Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Yes, gaba cia mwanya mwĩrore Gĩkũyũ TV rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩ mĩaraho mĩega ningĩ Kamau wa Mwangi mwana muma na Mwangi wa Mũnũku nĩ mwakorwo mũgĩkĩaranĩria nake thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ rũcinĩ. Na ndaingĩra haha ndĩkĩrĩ na mũgeni wakwa tũkorwo tũgĩkĩgĩa nake kumanagia na ithaa rĩrĩ nginya rĩrĩa cigũkorwo cigĩkĩhanda thaa 3 rũcinĩ rwega rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakĩhoka nĩ ũretĩkĩra gũtĩkĩra tũtwarane nawe na mũikari wa kũrĩa Nakuru County, Nakuru City, nĩ city. Nĩ city, nĩ atuĩkire city. Nĩ city. Ndĩkĩrĩ na mũndũ umĩte kũrĩa city, nĩwe tũgũkorwo tũkĩrĩ nake haha akorwo agĩtũtarĩria akĩrĩ ũ na tũkorwo tũgĩthiania nake wega ta wega makĩria tũkĩmenyaga ũrĩa agĩtũbangĩire kũrĩa mwena wa Naikuru. Na nĩ tũgũkorwo tũgeithia na ũkĩra mwĩroreri tũkĩrĩ na ũ thĩinĩ wa studio. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV wa Naikuru na wothe harĩa ũrĩ Kenya ĩno, ndamũgeithia. Njĩtagwo Mũgambi James kuma Naikuru County, ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa Senator wa Naikuru na kĩama kĩa UDA. Nĩkĩo ndoka twaranĩrie na inyuĩ tũmenye maũndũ marĩa marendeka Naikuru ngĩmwĩraga marĩa ndĩmũbangĩire. Nĩguo. Yes, na no akĩigua mwĩrori wakwa tũkĩrĩ na Mũgambi kuma kũrĩa mwena wa Nakuru City, Nakuru County. No tũgũkorwo tũgĩtwarithania nake o wega ta wega. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩteng'era harĩa mwena wa Facebook page itũ nĩ Gĩkũyũ Television, ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku hau nĩngorwo ngĩmĩthoma we mũikari wa kũrĩa Naikuru. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩũria kĩũria gũkĩrĩ mũtongoria waku. Oho mwena wa SMS line yakwa nĩ 23522, 23522, akorwo ũkĩnyandĩkĩra hau. Na kũrĩ mwena wa YouTube nakuo tũkĩrĩ live. Live mwena wa YouTube na nĩ Gĩkũyũ Television, korwo tũgĩtwarana wega ta wega makĩria. Ũteti nĩ ũragĩthiĩ na mbere na kũnyita thing'a, na rĩmwe nĩ njũragia atongoria arĩa ndĩrakĩuga tũkĩrĩ nao haha gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ rũcinĩ, ngamoria hihi ndiũĩ kana we ũkĩrĩ mũteti, ũkĩrĩ mũtongoria. No hau tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra mwĩroreri nĩ ũkorwo agĩgĩtuĩra matua, ndikwenda gũkorwo ngĩmacokeria, nĩo megũkorwo magĩgĩtuĩra matua makĩmenye kana tũkĩrĩ na mũteti kana tũgĩkĩrĩ na mũtongoria. Nĩguo tũgĩkĩambĩrĩria na ũteti wa gĩbũrũri, na hagĩkoretwo na maũndũ magĩkoretwo ho makĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka. Nĩtũkoretwo tũgĩkĩiguanga kwarĩ na ngirimiti yekĩranĩirwo, na ndĩrenda tũkĩhutĩrie maũndũ magĩkĩgiĩ ngirimiti cia kĩũteti hanini. Nĩ cikoragwo nĩ ngirimiti tũngĩkiuga, tũkĩambĩrĩrie na ngi ĩno ya gũkũria, nĩ ngirimiti cikoragwo cikĩrĩ cia ma kana ciandĩkagwo o ciandĩkwo nĩgetha mũndũ agucie na hake? Ngirimiti nyingĩ cia gĩsiasa ciandĩkanagĩrwo na cikoragwo cikĩaranĩrio na gũbangwo nĩ ũndũ wa kahinda kau ke hĩndĩ ĩyo. Nyingĩ ciacio gĩthurano kĩu gĩathira nĩ iteagwo na igatarũrwo. Koguo wanasiasa nĩ andũ mageragia makorwo makĩgeria gũkũwini we wĩ mwena ũcio nĩgetha wĩtĩkĩre kũmũteithia. No kĩathira hau ngirimiti icio ndigũcia nĩcoka ikaruta wĩra rĩngĩ. Nĩkĩo ũrona Kalonzo akĩgeria kũrĩra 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 ngirimiti macainanire mwaka wa 2017 na Raila. Gũtirĩ ũndũ ngirimiti ĩyo ĩngĩũka ĩrutithio wĩra. Nĩ mekũgeria kwerethera kuga atĩ nĩ gwatuĩkĩte ndacinda. No ndiacindire. Ndarĩ watuĩke president wa tamu ĩmwe, ndiacindire. Nake Kalonzo mwena ũyũ ũngĩ ageria gũtwĩra atĩrĩrĩ, tũgĩte onokorwo wacinda. Yatwĩria gũtuĩkĩte nĩ 2017 na ĩrĩkĩrie hau. Nĩkĩo arageria kũrĩra na ngirimiti ĩyo arageria kwarĩrĩria thaa ici ndigwĩciria Raila no amũthikĩrĩrie. Nĩkĩo ona magavana marĩa matatũ mambire gũthiĩ mbere yake nĩgetha ona akĩgeria nĩgetha agerie kũhũrwo na agĩũka rĩ, ndaroka agĩteithĩka atarĩ na ũteithio mũnene. Nĩguo. Yes. Na ngorwo ngĩkĩũria, hihi ngirimiti ici cikĩandĩkanĩrwo rĩ, atongoria aya nĩ makoragwo na meciria ma Wanjikũ, kana nĩ makoragwo makuĩte meciria ma Wanjikũ thĩinĩ wa ngoro ciao, kana hĩndĩ ĩyo makoragwo mambĩte kwandĩkanĩra harĩa mũndũ aramenya niĩ kaĩ haha nĩndagunĩka ta mũndũ binafsi? Nĩ ĩkoragwo ĩ ũndũ wa mũndũ binafsi kana ĩkoragwo ĩ ya mũndũ ya gwĩciria Wanjikũ na agĩtua ta rĩu Kalonzo agĩtua, tuge agĩtua matua mau mwaka-inĩ wa 2017 na rĩciria rĩa Wanjikũ thĩinĩ wa ngoro yake? Siasa ciambagĩrĩria na mũndũ binafsi, na tugaga siasa nĩ interest. Nĩkĩ we ũrenda, nĩkĩ kĩratũma ũthiĩ mwena ũcio? Mũndũ ũcio agũkũhe kĩ wathiĩ mwena ũcio. Ciana ciaca ingĩ magĩthiĩ gũcira na ngirimiti icio matikoragwo na meciria ma Wanjikũ. Ambagĩrĩria na maũndũ make kwanza. Marĩkia make kwanza nĩ megũka kũhana ta ekũrehe ma Wanjikũ, no mokaga thutha wa maũndũ make. Na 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 rĩu nĩ ũndũ ũgĩbatiĩ gũkorwo ũkĩrora, tondũ ũngĩrora maũndũ mamwe marĩa marakĩrĩ ngirimiti ĩyo makĩandĩkanĩire, ũrakiuga atĩ haha handũ wagĩtuĩka Raila Odinga nĩ egũtongoria gwa kahinda ka mĩaka 3, kuma hau nĩ ekũgayagaĩra Kalonzo mahinya, na angĩkĩrigwo ũndũ ta ũyũ nĩ kana tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkĩra Wanjikũ maũndũ marĩa twandĩkanĩra niĩ nawe, tuge niĩ Kamau na Mũgambi ũkĩrũgama, tũkera ithuĩ nĩ twacemania, tũtige ũguo gũkĩrĩ na tũkĩrĩ na Mudavadi, tũkĩrĩ na Ruto, nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtwĩra hihi twacemania rĩ ithuĩ twandĩkanĩra ũũ. Rĩandĩko rĩu nĩ rĩbatiĩ gũkorwo rĩkiumĩra mũingĩ-inĩ mbere rĩ, kana tũbatiĩ makarĩhithĩrĩra na kũrĩa rungu? Kahinda kau kararĩ hau mbere gũtirarĩ na watho ũretĩkĩrĩtie ũguo kana ũrabucagia andũ meke ũguo, no watho ũyũ ũrahĩtũkirio nĩ mbunge mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria na Senate rĩ, nĩ ũrauga ngirimiti icio ciandĩkanagĩrwo na cikorwo cikĩrutwo kwĩ mũingĩ na kũmenya aya mandĩkanĩra kĩna nĩkĩĩ gĩatũma manyitane mathondeke muungano ũcio mathondeka. Nĩguo. Aha, na ũcio ũkĩrĩ woni mwega mũno makĩria, na hihi gakĩhoka onawe harĩa wĩ ta MCA makĩandĩkanĩra ngirimiti na gavana, nĩ wega gũkĩraga Wanjikũ atigĩrĩre atĩ nĩ akĩmenya atĩ we werirwo nĩ gavana we ũhũranĩre gĩtĩ, nĩ egũkũnengera mbia cia campaign, waingĩra gĩtĩ no agĩkwĩra we ũgekaga ũrĩa kwenda, tondũ ndũĩ kaingĩ nĩguo gũkĩhanĩkaga, ũgakora MCA nĩ agĩthurwo na ndanakĩrutĩra andũ wĩra tondũ we akĩrĩ mũndũ wa hakuhĩ wa gavana. Rĩu tũkorwo tũkĩrora maũndũ magĩkĩgiĩ makorwo makĩario nĩ kuma kĩama-inĩ kĩanyu kĩa UDA, na nĩ maũndũ magĩkĩgiĩ ithurano na ũici wa ithurano, na mũtongoria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto rĩrĩa akĩrĩ kũrĩa mwena wa kana rĩrĩa akĩrĩ ciara-inĩ rĩake kwa ihinda rĩrĩ, nĩ akoretwo akĩaria mũno maũndũ magĩkĩgiĩ na gũtuĩka atĩ nĩ arekũĩra, tuge nĩ arekwĩra nĩ kwaya gũkorwo gũkĩrĩ na ũici wa ithurano. Andũ nĩkĩ hihi kũragĩkorwo gũkĩũkĩra wa kũrĩa kwa kĩama kĩa UDA ngwĩciria ũkĩrĩ na ũtaũku mũno makĩria? Kĩama gitũ kĩa UDA nĩ twĩtĩkĩtie biũ twĩna numbers iria tũrabatara gũcinda gĩtĩ kĩrĩa kĩnene, na mũtongoria witũ wa UDA deputy president akĩarĩria ũhoro wa kuga gĩthurano nĩ gĩkũiywo, ti mũndũ mũrige, nĩ mũndũ wĩ thirikari na mũndũ wĩna intelligence nyingĩ mũno, na nĩ mũndũ wĩna inform maingĩ mũno akũmwĩra ũrĩa gũbangĩtwo. Onao enyewe acio a Jubilee na mwena ũcio wa Azimio nĩ maugĩte ũrĩa makaiya gĩthurano. Nĩ tuonire Sabina kũrĩa mwena wa Nyanza akiuga ũrĩa makaiya gĩthurano ũrĩa maiyĩte. Ti ciugo cia kũrekwo cithiĩ ũguo atĩ na rũhuho, nĩ ciugo cina ũritũ mũnene mũno tondũ nĩ mwandani mũno wa andũ acio a Azimio. No akiugire nĩ kũnyitwo anyitirwo kĩmahĩtia, nĩ andũ mamũ-understandire kĩmahĩtia. Othe nĩguo maugaga, o mũndũ wothe ũhoro ũrĩa augaga acoka akauga nĩ kũnyitwo anyitwo kĩmahĩtia. Ĩyo wanasiasa nĩ marĩ njĩra ĩyo ya kũhũthĩra ĩta political statement yao. Yes, yes. Aha, okay. Na ngakĩhoka tũgũkorwo tũkĩgĩa na igĩ na ithurano cikĩrĩ na waragania mũno mũno makĩria, na tũgĩtigĩrĩre atĩ o mũndũ wothe nĩ agĩkorwo agĩkĩiganĩra, na ũndũ ũngĩ ũrĩa tũkorwo tũkĩhutĩria tũnaingĩra cia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ maũndũ magĩkĩgiĩ anini andũ arĩa marahũranĩra iturwa. Nĩkĩ hakoretwo hakĩrĩ haritũ ũguo gũkĩona atĩ kũrĩa mwena wa Azimio kũragĩtuĩka gũkĩrĩ na ũritũ makĩria, kũrĩa kwa Kenya Kwanza ndikũĩ kana mũkĩrĩ na ũritũ ũcio mũnene makĩria, no nĩkĩ haha ndiru ĩno ĩgakorwo ĩgĩthakwo atĩa, na tondũ kũragĩtuĩka mũndũ wa Mount Kenya nĩ arenda gũkorwo akĩigwo harĩa ngoro-inĩ ya mũndũ ũcio ũratua matua mau? Siasa cia Kenya na gĩtĩ kĩrĩa kĩa harĩa igũrũ kwambĩrĩria nĩ numbers ciaragia, na numbers cia mũndũ Mũgĩkũyũ na Mount Kenya harĩa umĩte nĩ nyingĩ mũno. Rĩu tũtikĩũĩ ũrĩa mabangĩte marĩ othe marĩ atatũ, ũrĩa mabangĩte member principles ũrĩa mabangĩte kũrĩ o, no nĩ megũgĩtwĩra, no numbers cia Mũgĩkũyũ nĩ cirĩ na bata mũno. Nĩguo. Yes, na tukĩingĩra harĩa hakĩrĩ na maũndũ makĩgiĩ numbers rĩ, nĩ gwakorwo kana kamĩtĩ ya ciama gũkũ bũrũri-inĩ yakorirwo ĩgĩtua na gũkiuga atĩ we wakorwo ũkĩgũithio harĩa nominations nĩ kĩama kĩrĩa wakĩrũgama nakĩo na ũigue ndũnaiganĩra, kana ithurano ciagĩkwo gũtuĩke ndũnakĩhotana ndũnaiganĩra, nĩ wakĩheo thikũ 10 cia gũkorwo ũgĩkĩyandĩkithia ta mũndũ kĩũmbe. Nĩkĩo ndeto nĩ gũkorwo ĩgĩkĩ affect political maũndũ makĩgiĩ ithurano na ũteti wa mwaka ũyũ na njĩra gũtũririkana nĩ hakĩrĩ na bill ĩrakĩhĩtũkĩtio ĩkiuga atĩ we wahotwo weterere gĩthurano kĩu gĩũkĩte. Nĩkĩ ndeto ĩno gũkorwo ĩgĩcenjia mũthako na njĩra ĩhana atĩa? Ti andũ othe maiganagĩra gĩthurano gĩarĩkia gũthira. O mũndũ nĩonaga ta kungio wara ũkĩakona ta iywo mageka atĩa no nĩ kũheagwo opportunity ya gũkorwo kwĩna appeal ya nominations icio weka. Nĩguo. So thikũ icio 10 maheanĩte rĩu nĩ mũndũ ũrĩa ũkona kana nĩ akungio wara nĩ wega agĩthame na ũguo gũtuĩkĩte no nginya mũndũ akorwo yandĩkithĩtie kĩama nĩ mekaga nĩ kũmahe thikũ icio 10 no kĩama nĩ kĩndũ kĩmwe gĩ bata mũno gĩtagwo political capital. Political party nĩyo ĩheaga mũndũ kĩo political capital ĩrĩa nene mũno. So we wathama wathiĩ nominations ũthiĩ independent kũrĩ arĩa magagĩcinda moko makĩiyĩte ũgĩa sawa na arĩa magakorwo makĩũra tu. Andũ aingĩ nĩ mendete kwĩyenda mũno makona ta maiywo makenda tu gũkinya ballot-inĩ ĩrĩa ya mũico. Na gũgĩcoka rita rĩrĩ matigũkorwo nĩ aingĩ megũkĩigua ta maiywo no gũkĩona nĩ rĩngĩ hakĩrĩ na ũgwati wa mũndũ ũrĩa kana atongoria aya makĩrĩ na ciama na mĩũngano ya ciama tũkorwo tũgĩkĩũria hihi angĩona ta kũrĩa gwa Kenya Kwanza tũrĩ kũrĩa mwena wa Azimio rĩngĩ makũngĩkaga gwĩkwo ithurano ciĩna waragania rĩ no cia nominations no gũkorwo no ũgwati atĩ mbunge ĩrĩa ĩgakorwo mweri-inĩ kuma mweri wa kanana nĩ ĩgakorwo na atongoria aingĩ marĩ nominated mũno makĩria thĩinĩ wa mbunge. Hena possibility ta ĩyo? Ndigũcokerwo possibility nĩngĩ ta ĩyo tondũ ciama ici nene cia UDA na ODM already nĩ ciĩbangĩte. Cina andũ arĩa ta rĩu kĩama kĩa UDA kĩna andũ makĩria ma 5,000 mararũgama thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩguo. Na nĩ kĩama gĩgakorwo na itĩ nyingĩ mũno. Na ciama ici ingĩ ciothe kĩama kĩa mwena wa Azimio mena ciama ta 5 gatagatĩ gacio na nĩ mabangĩte gũgakorwo na joint nominations. Koguo nĩ makamenya make sure atĩ onokorwo nĩ mũndũ ũyũ wacinda Nĩguo. mũndũ ũyũ ũngĩ nĩeka atĩa. Chances cia gũkorwo na mũndũ wa independent nĩ igakorwo ciĩ nini mũno. Nĩguo. Eh. Na nĩ hararĩ na mũhwa ũkĩgiĩ maũndũ tukĩrĩ maũndũ maya makĩrĩ maũndũ ma nominations ũgagĩtuĩka atĩ gwĩ icigo ingĩ cigũkorwo cigĩtuĩka atĩ makĩrora makona mũndũ ũgwĩtwo Mũgambi anga nĩwe wagĩrĩire mũno makĩria. We tũgagĩkwĩra we amba weterere rĩ handũ ha gũtinda tũgĩthiĩ harĩa ndebe-inĩ ya nominations rĩ reke tũkorwo tũgĩkĩamũra ũyũ akĩrũĩrĩre gaturwa gaka ga tigiti wa kĩama kĩa UDA. Na nĩ kwarĩ na mũhwa ta ũcio ndikĩ kana maũndũ mau makĩrĩ oho kana nĩ mũrakĩgarũrĩire mũrakiuga andũ othe magĩcemanie thĩinĩ wa ndebe korwo ũgĩtũthereria hau. Chairman witũ wa National Election Boards wa UDA nĩ arakonfirmire ũhoro ũcio na arauga gũtirĩ kĩndũ ta ũcio nĩ mũhũhũ ũrathiaga na mbere. Ona kũrĩa gwitũ nĩ kũronekaga atĩ Ng'ania nĩ etĩkĩrĩtio kũrũgama ngavana, tũkona Nyĩrĩ Ng'ania nĩ etĩkĩrio kũrũgama ngavana, bũrũri kũndũ kũngĩ nĩ gwetĩkĩrio Ng'ania atuĩke mũmbunge. Ũcio ũrarĩ mũhũhũ na nĩ ĩrakonfirmirwo document ĩrĩa ĩracirculataga online nĩ ĩratuĩkire nĩ fake. Nĩguo. Yes. Na tũkorwo tũgĩkĩũria atĩrĩrĩ he mĩario Moses Kuria akorirwo akĩaria rĩrĩa acokereirie bũrũri-inĩ na ĩkorwo ĩgĩkiuga hihi hihi ũngĩrũgama ta kũrĩa mwena wa Kĩharũ na wĩna kĩama kĩa UDA wĩna ma nĩ ũgakorwo ũgĩkĩhota mũndũ ta Ndindi Nyoro e kũndũ kũu. Hihi ũngĩkorwo ũkĩrũgama kũrĩa mwena wa Naikuru rĩ gĩtĩ gĩa seneta rĩ no ũkorwo ũgĩkĩhota kana ũgĩkĩgeria gũcindana na mũndũ ũgwĩtwo Mũgambi na kĩama kĩa UDA Mũgambi kĩama-inĩ kĩa UDA na wewe kĩama-inĩ kĩa UDA. Ndeto ĩno wamĩoire na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ mũndũ athiĩ bange na andũ ake. Mũndũ aingĩre ground ethe kura icio nĩ ciugo cia Moses Kuria. Mũndũ aingĩre ground ethe kura arie na andũ ake na amaiguithie na amere ũrĩa ekũmekĩra. Nĩ hau nĩ maũndũ ma gũkorwo ũgĩkĩiguithia mũingĩ na ũkĩmũiguithia. No ũiguithie mũingĩ ta ũrĩa Ndindi Holiday maiguithĩtie. Ndindi ndakinyĩte hau nĩ kwaga kũmaiguithia nĩ ambĩte akamaiguithia. Ti andũ makoretwo makĩtugaga tugaga na kana ngĩhũthĩra kiugo gĩkĩ kiugaga nĩ hakĩrĩ wenyeji. Ti wenyeji gũkĩrĩ nao mũno kũrĩa kĩama-inĩ kĩa UDA kana gũkĩhana atĩ nĩwe wewe nĩwe wa thĩiniĩ kũu mũno. Acio nĩ pioneers ya kĩama kĩa UDA na nĩ mainvestĩte mũno na kĩama kĩa UDA. Nowe nominations igekwo nĩ mũingĩ citigekwo atĩ nĩ kĩama atĩ kĩama atĩ kĩwenyo atĩ nĩ gũcagwo gũselectwo gĩgaselectwo. In fact Moses Kuria nĩ gũselectwo aselectwo round ya mbere ũcio nĩkĩo arakiuga ũguo. No kĩama kĩa UDA nĩ gĩgetĩkĩria ithuothe tũthiĩ ona fair ground tũthiĩ tũgeke nominations. Nĩguo. Na tũkorwo tũgĩkĩũria maũndũ makĩgiĩ nominations nĩ watuĩkĩte atĩ kana ũrĩa gũkĩrĩ nominations cigĩkwo nĩ amemba a kĩama. Hihi ũkĩringithania nominations ciĩkĩtwo nĩ amemba a kĩama rĩ na ciĩkĩtwo cihũthĩrĩtwo register ya IEBC rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ mwagĩrĩru mũno makĩria wĩ ta we mũtongoria ũrarũgama? Nomination nĩ ciagĩrĩire njĩra ĩrĩa njega ya gwĩka nominations nĩ kũhũthĩra IEBC register, tondũ register ĩno ya kĩama ona rĩmwe nĩ andũ ũrakora me ciama nginya iria matarĩ mateyandĩkithĩtie. Rĩu andũ acio kũmaruta kĩama kĩu matwa kĩama kĩu kĩngĩ gĩaku gitũ kĩa UDA kana kĩama kĩu kĩngĩ mũndũ ũcio ũrakĩenda mathiĩ gĩthurano nĩ kũritũ mũno. So kũhũthĩra register ya kĩama nĩ kũritũ mũno gũkĩra kũhũthĩra register ya IEBC. Na register ya IEBC nĩ ĩgakorwo ĩkĩhe mũndũ wothe registered voter wa area ĩyo nĩ agakĩhota gata kumĩra na gwĩka atĩa. Na igoti nĩ rĩrarũgamirie ũhoro ũcio na ona gũtuĩka nĩ interim order, nĩ ĩgagĩthikĩrĩrio anga tarĩki 17 tũtetere tũigue ũrĩa makauga. Na tukorwo tũtikwĩra hau, tukorwo tũgĩkĩũria atĩrĩrĩ, hihi rĩngĩ kũringana na arĩa makĩrĩithĩtio ndeto ĩno, tondũ makĩrio kũrĩa mbunge ya bũrũri, rĩngĩ nĩ advantage ĩrĩkũ makoretwo rĩngĩ magĩkĩona gũkĩyandĩkithia kana andũ makorwo magĩikia kura na kana magĩkorwo magĩthurana na register ya kĩama? Ndingĩ kana hihi no nĩ mwakĩarangĩtie kũndũ mũkĩrĩ o atongoria, korwo nĩ mwakĩarangĩtie mũgakĩona anga tũgĩthuranĩte na register ya kĩama nĩ hegega nĩ ũndũ wa maũndũ maya merĩ matatũ? Ngwĩciria andũ a Azimio mationete ĩkĩma affect. Ngwĩciria monete tarĩ njĩra ĩmwe ya kũhũra kĩama kĩa UDA, na ngwĩciria nĩ mekĩte mathabu makona, ngwĩciria ta mwena wa Mũgĩkũyũ na Mwena Kenya makona mũndũ ũcio ta andũ aya ta me Jubilee already, nĩkĩo mageragia gwĩka ũguo, tondũ kũmathamia kĩama nĩ monaga time, makona tarĩ time nini tũtingĩkorwo andũ mahota gũthama mathiĩ kĩama kĩa UDA, of which ona nĩ tũgeretie thaa ici mũno andũ makahota kwĩyandĩkithia kĩama kĩa UDA na makauma ciama icio ingĩ. So nĩ monete ũguo na meciragia nĩ megũkorwo makĩhũra kĩama kĩa UDA nĩgetha gĩkaga andũ megũthiĩ gwĩka nominations, nĩgetha ona arĩa magathiĩ nominations magakorwo nĩ magĩkungia wara wao, nĩgetha mũndũ ũrĩa wĩna mbeca agakũhanda he andũ a kĩama tuge kĩama na register yake. No rĩu ũcio mationete kaũndũ kũ na thaa ici maũndũ mothe marakora ciama icio ciothe, gũtirĩ kĩama gĩtarakorwo nĩ maũndũ mau makũremwo nĩ kwĩyandĩkithia na gwĩka atĩ andũ. Na tukorwo tũgĩkĩũria atĩrĩrĩ, hatikĩrĩ na ũgwati ũkĩrĩ ho atugĩte nĩtwehera mwena wa register ya kĩama? Tondũ haha kĩrĩ na mogwati merĩ, either way, tũmbe tũkĩrore mwena ũmwe wakorwo tũkĩhũthĩra register ya IEBC, hatirĩ na ũgwati atĩ nĩ kũrutagwo rĩngĩ andũ angĩ moka marũgama merwo thiĩ mũthure mũndũ ng'ania, tondũ ndũĩ andũ arĩa tondũ angĩkorwo kwĩna kĩama kĩa UDA, kwĩna kĩama gĩa Chama cha Kazi na cio othe marahũthĩra register ya UDA, ndũĩ no andũ amwe maraikia kura matirwĩciria hakĩrĩ na ũgwati mangĩrwo moke mauge ahe ikiriai Kamau kura rĩ, tondũ tũramenya Kamau ndangĩhota kwĩyendia rĩ, mwambe mũharaganie mwena ũcio nĩgetha ithuĩ tũgakĩgĩa na advantage atĩrĩ mũndũ ũrĩa witũ ũgagĩthurwo rĩ nĩagagĩthiĩ na mbere. Nĩ ũkuona nĩ njĩra ĩmwe ĩngĩkorwo ĩkĩaga kũrehe waragania, nĩkĩo atongoria aya rĩngĩ makĩonete kaba kũhũthĩra register ya kĩama? O watho nĩ ũrĩ wega waguo. Ngwĩciria nĩ monete na nĩma nĩguo nĩ monete andũ thĩinĩ wa nomination nĩ ũkuona kĩndũ gĩtagwo bulldozing, ũgakora mũndũ nginya nĩ arathamia andũ na akamatwara kũngĩ mathurane o mathiĩ mathurane handũ hangĩ tondũ akũhũthagĩrwo gĩbandĩ. Rĩu ona nĩ ũkoraga mũndũ ta rĩu 2017 twakoraga atĩ nĩ marathura mũndũ fulani nĩgetha agũithie ũreng'ania, nĩgetha mũndũ ũcio wao magoka macindane na ũcio wa gũithia ũrĩa. Rĩu nĩ marageria kweherera njĩra icio nĩgetha at least mũndũ ũracagũra mũndũ wa UDA akorwo nĩ mũndũ wa UDA, na ũracagũra Chama cha Kazi akorwo nĩ mũndũ wa Chama cha Kazi. Marageretie gũkĩgeria kũhũra mbara ĩyo though kwĩyandĩkithia na gũgathiĩ gwakĩritũha hamwe na kũhe andũ arĩa mararũgama itu wĩra mũritũ. Nĩguo. Ĩĩ. Wa gũgĩetha andũ a Wa gwetha andũ a kwĩyandĩkithia. kwĩyandĩkithia. Yes, na rĩngĩ tũgĩkĩehera hau, kana kĩũria rĩngĩ ingĩkorwo nakĩo kĩa mũico kĩgiĩ maũndũ makĩgiĩ nominations cia mwaka ũyũ, tũgũcieterera cikorwo cihana atĩa? Ndikũrĩa kwa UDA mũratũbangĩra atĩa, kana nĩ gũkorwo na haro iria igĩkoragwo kuo? Ũkĩreka 2017 gwakĩrĩ na haro nyingĩ mũno kĩama-inĩ kĩa Jubilee, gĩtũma nginya nominations iria ciagĩkĩtwo cigĩkanjwo, ndarĩ handũ ndarũgamagĩrĩra ithurano na nĩ ciarĩ na a very big battle ĩrĩa yagĩthiaga na mbere. Ndũkĩ mwaka ũyũ, do you expect anything different? 2017 nĩ ciageretie gũtuĩka meddled with na ona nĩ cia bounce mũthenya wa mbere na igĩthiĩ mũthenya ũngĩ, ona ndiga ndarũgamĩirwo na nĩ gĩthurano. Mwaka ũyũ kĩama gitũ kĩa UDA mĩtaratara ĩrĩa ĩbangĩtwo ya kũrũgamĩrĩra nominations, ndigwĩciria nĩ gũgakorwo na maũndũ maingĩ, na tũroria deputy president na kĩama as a whole kĩgerie mũno gĩtikanagerie gũthaka na nominations icio, tondũ nominations icio nĩ ira play part nene mũno nginya he mũtongoria witũ wa kĩama nĩ ũndũ wa mweri wa ĩnana. Rĩu tũrageria na National Election Board itũ ĩtongoretio nĩ chairman wayo nĩ arathugũka, mathugũkĩte bũrũri wa Kenya hakuhĩ wothe thaa ici, o county, o county, o county, kũgeria gũ-convince andũ na kũgeria kũ-assure andũ nominations nĩ igakorwo ciĩ very free and fair, na nĩgetha igetĩkĩria mũndũ ũrĩa ũrendwo nĩ andũ no ũgacagũrwo nĩ andũ. Nĩguo. Wow, nä kä njega må no makä ndä tå coke o hanini thutha kaå ndå wakorwo ngĩkĩgweta kaå wakiuga atä rĩngĩ atongoria a Azimio magĩikia mũhũa kana magĩikia kura thĩinĩ wa ndereti ĩyo ĩkĩgiĩ nominations makĩonaga atĩ ta ma affect na ndĩrenda gũkorwo ngĩkĩũria independence ya mũndũ kĩũmbe rĩrĩa wakorwo waingĩra kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na kĩama fulani rĩ nĩ ĩtũire ya kuga atĩ we ndũkũheana meciria ma kĩama to ũrĩa tũkĩonaga rĩngĩ andũ makĩnyitana meta block tondũ ithuĩ tũrĩ Azimio rĩ reke tũikie nyamũ ĩno tũtinamĩthoma wega ĩ rĩngĩ nĩ tũraigua nĩ ĩratũhinyĩrĩria rĩ no reke tũmĩikĩrie kura nĩgetha tũherie andũ aya maũndũ ma kũherania rĩ na maũndũ ma independence ya mũndũ kĩũmbe nĩ hakinya he hegũkinya atũkorwo namo atĩ atĩ we wĩ Mũgambi onakorwo ũthurĩtwo na kĩama kĩa UDA wakinya kũrĩa thĩinĩ wa Senate ya bũrũri witũ wa Kenya nĩ gũkorwo wĩ independent nĩ gũkorwo ũgĩtua matua maku kũringana na we na ũrĩa Wanjikũ wa kũrĩa ũtongoragia arakorwo akĩenda. Mahinda maingĩ mbiru iria ikoragwo ci mbunge cia kũhetũkia mawatho na maũndũ makoragwo marehetwo nĩ kĩama makoragwo marombĩtwo nĩ kĩama na makoragwo maumĩte gwĩ kĩama na ta rĩngĩ kuma kwĩ mũtongoria wanyu na kuma kũrĩ arĩa marũgamĩrĩire ciama icio thĩinĩ wa mbunge. So most of the time no nginya mũgerie gũbuata ũrĩa kĩama kĩrenda. Independence yaku nĩ nginya gĩkaga no nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe independence yaku no nginya ĩingĩre tondũ nĩ maũndũ marĩa ta kĩama kĩarehe matiratwarana nawe ũrĩa ũrenda na andũ aku arĩa magũcagũrĩte marenda. Hĩndĩ ĩyo independence yaku nĩho yũkaga ĩkaingĩrĩra. Ta rĩu last time last year twageretie kuona hĩndĩ ya 111 shilling nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maregire moranirwo na kĩama makĩũranwo biũ na kĩama ũrĩa kĩaugaga atĩ one man one shilling one vote na magĩthiĩ kwĩ independence na gũtirĩ mũndũ wamoririe. Ona tuonire nginya andũ makĩgeria kũhingĩrĩrio nĩgetha matigoke marie independence yao ya kĩama. Kũraringana na mũndũ we mũndũ we kĩũmbe. Mũndũ mũndũ marerwo nĩ kĩama nĩ mũbata we nĩ moerĩire andũ aku kana timo. Okorwo nĩ moerĩire andũ aku nĩ ũgũcira na kĩama. Okorwo ti moerĩire andũ aku rĩ hau nĩho ũkwenda kũhũthĩra independence yaku. Nĩguo na rĩngĩ rĩrĩa maũndũ magĩkĩgiĩ nĩ nyonaga rĩngĩ rĩrĩa gũkĩrĩ na ndereti kũrĩa mwena wa mbunge ya bũrũri andũ nĩ maikanĩirie mĩario maikanĩirie ngundi nĩkĩ ndĩramenya ndũgĩkinyĩte kũu rĩ no nĩ mũkĩarakagia na atongoria na rĩngĩ Wanjikũ nĩ eyũragia harĩa nĩkĩ ndereti ino cigĩkoragwo cikĩrĩ hiũ mũno ũguo andũ aya twamona na gũkũ nja rĩngĩ no mone makĩrĩ ona arĩa megũikanagia ngundi nĩ ũkũmakora andũ makĩnyuaga cai hamwe no nĩkĩ gwathiĩ kũrĩa mbunge-inĩ gĩkoragwo gĩ kĩhiũ ũguo? Nĩ tofauti ĩyo ya interest. Mwakorwo nĩ tofauti yanyu ya interest nĩ yako nĩ yatũma mũranwo mũranwo rĩu nĩho wakona nawe mũndũ kĩũmbe wakorwo wĩ mũndũ aina ĩrĩkũ tempers ciaku rĩ ikorwo ihana atĩa emotional intelligence yaku ihana atĩa nĩkĩo ũkoraga nĩ kũrĩ arĩa maraikia na kũrĩ arĩa mataraikia kũrĩ arĩa mahũthagĩra mĩario na kũrĩ arĩa mahũthagĩra mwĩrĩ nĩkĩo tugaga most of the time ũkageria kũ raise your point not your voice. Nĩkĩo wonaga amwe nĩ mahoreraga na makapass kĩrĩa marenda no amwe makoya ngundi na kĩ na kĩ. Yes. Na tũkĩhera hanini maũndũ-inĩ makĩgiĩ nominations na ciama na ngorwo ngĩkĩhutia tũkĩhera maũndũ-inĩ makĩgiĩ ũteti wa gĩbũrũri tũkĩhutia maũndũ makĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri na nĩ ũrakiugire akorirwo agĩkiuga we nĩ wa Azimio na egũkorwo akĩhũrĩra kambĩini mwena wa Azimio. Nĩkĩ woni waku nĩ ũkĩrĩ ũrĩkũ kĩgiĩ itua rĩu rĩake? Hihi andũ aingĩ maragĩetereire gũkorwo akĩhorera ta Moi wa Kibaki akorwo agĩkĩinũka na kũrĩa nao angĩ marakoretwo magĩgĩeterera we nĩ egũkorwo akĩingĩrania na politics. Nĩkĩ woni waku ũkĩrĩ ũrĩkũ kana we ũngĩratanyĩte akorwo agĩgĩka kana akĩoya direction ihana atĩa? Mũtongoria wa bũrũri kuoya position yake nĩ ndikuga nĩ njũru nĩ democracy yake ya ta mũikia kura na ta mwananchi wa Kenya. Ona mabũrũri marĩa me developed ta US Obama nĩoire mwena wake na agĩsupport Hillary Clinton na agĩcoka agĩsupport Biden. Agĩthiĩ ona extra mile nĩ ahũragĩra nginya andũ thimũ kũmera macagũre. Ĩyo nĩ democracy yake na ũcio ti thĩna witũ kũrĩ ithuĩ ta kĩama kĩa UDA tondũ ona mũtongoria witũ araugire matiracindana nake nĩ maracindana na Raila. Na effect ĩrĩa aramĩkĩ ndanamĩki effect nene mũno. Ona story icio cia Sagana maria macaibũ na kĩ na kĩ na kĩ coki irathira. Ona mathondeka NDC ya ũhoro ũcio ũrokire na ũrathira. So we nĩ aheo democracy yake ya kĩama nĩ atongorie kĩama gĩake nĩetĩkĩrio atongorie kĩama gĩake. Tũtarahera hau hakĩgiĩ ciama he kaũndũ koretwo ndakiriganĩrwo na nĩkĩo ndĩrenda tũkorwo tũkĩhutia o hanini nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ break itũ ya mbere na kũrĩa kwa registrar wa ciama rĩ nĩakorirwo nĩ aratindĩka ndereti ĩkĩrĩ ho ya gũkiuga atĩ inyuĩ mwakorirwo mũkĩehera ciama-inĩ andũ arĩa makĩrĩ Jubilee magĩthiĩ UDA ũrakĩmenya ũragĩtuĩkire atĩ gũgĩkinyia mweri-inĩ wena mweri 22 ũkorwo ũtangathĩte we ũkarũgama na kĩama kĩrĩkũ na andũ aingĩ nĩ megũkorwo mathamĩte ciama matongoretio nĩ speaker wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nao makĩrĩ ho na gĩkundi kĩa atongoria aingĩ. Gũgũthiĩ atĩa na andũ aya makorwo makĩehera ciama na rĩu gatiba kiugĩte wakorwo ũkĩehera kĩama-inĩ kĩu rĩ, ũbatiĩ gũkorwo ũkĩũrwo nĩ gĩtĩ kĩu gĩaku wehera kĩama-inĩ kĩrĩa gĩagũtwarire mbunge, ũbatiĩ gũkorwo gĩthurano gĩgĩcokerwo na nĩkĩo gũkorwo tũrakĩ expect gũkorwo gũkĩhana atĩa matukũ megũka nĩ ũndũ wa ndereti ĩyo. Nĩ gũkorwo na exception ya andũ fulani matiagĩrĩire gũkorwo makĩresign. Gũtikorwo na vacuum ya power. Gũtirĩ atĩ tondũ wa resign kĩama atĩ gũkorwo wathama kĩama atĩ we nĩ gwakorwo gũtarĩ na space ĩyo ya deputy president. Ona Uhuru we nĩ athamire kĩama agĩthiĩ kĩama kĩa Jubilee, gũtiagĩire vacuum ya power atĩ gũtiarĩ ndarĩ president. Ĩyo nĩ kũrĩ andũ ĩyo ĩra affect wa MMCA arĩa maikarĩire gĩtĩ. Nao nĩo mũno mũno maramũrĩkwo no korwo nĩ ũrenda gĩtĩ kĩnene. Acio nĩo mũno watho ũrĩa wahĩtũkĩtio nĩguo ũramamũrĩka mũno. So thaa ici currently as it stands gũtirĩ mũndũ ũrigĩtio gũtuĩka atĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũ resign. Ona deputy president ndagĩrĩire kũ resign, ona speaker, ona president amatie nĩ athiĩ Jubilee, gũtiagĩrĩire vacuum ya power atĩ gũtuĩka atĩ resign. Yes. Yes. Na ngwĩciria nĩtũgĩthiĩte o wega mwĩrĩ wakwa wa Gĩkũyũ TV kĩro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkorwo tũkĩhutia maũndũ merĩ matatũ makĩgiĩ ũtongoria wa kaunti kana wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ rĩu ndĩrenda gũkorwo tũgĩkunda tũmaĩ o ndagĩka ĩmwe tũgĩcokereria tũgũthiĩ na mbere na maũndũ makĩgiĩ ũtongoria wa kũrĩa mwena wa kaunti ya Nakuru na tũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria na njĩra ya thĩiniĩ mũno maũndũ makĩgiĩ kaunti ya Nakuru. Ngai kũrĩa ndũgetĩkĩra gũkorwo ũgĩthiĩ haraya, nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraya. Gĩkũyũ TV. Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ TV. Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ũkai muone ũrĩa Ngai ekaga. Sunday ĩno mweri 6 kiumia kĩa mbere kĩa mweri ũyũ wetatũ, barabara ciothe cierekeire kũrĩa Church of the Lord Thika Road, tũkĩnyitanĩra na Bishop Jeremia Wawerũ. Ũrathekererwo nĩ andũ arĩa marĩ a gwaku, ũrekwo matharau nĩ andũ wanateithia, kũrĩ matirĩ makũhingĩra nyũmba ũkome kwene, no makomaga gwaku. Ngai aririkane kaũndũ kamwe kega waneka, agũcokerie wĩra, agũcokerie mũthuri, agũcokerie mũtumia, agũcokerie beba, agũcokerie riri. Mahoya-inĩ manene ma kũririkana ciana citũ cia stand 8 na form 4 o ũndũ ũmwe na kũhoera mathukuru mothe na bũrũri witũ wa Kenya. Andũ othe nĩ makamũkĩra maguta ma o mwaka marĩa mamũkagĩrwo kĩambĩrĩria kĩa mweri wetatũ. We wĩna ibataro nawe we ũtarĩ wĩra nĩ ũgekinyia mahoya-inĩ. Gĩthithi nginya mĩhu mbere yaku. Ngai atire gĩthithi nĩ ũndũ wa kĩgongona. Ngai atire gĩthithi nĩ ũndũ wa kĩroho. Aini matongoretio nĩ Karangũ wa Mũraya marũringithie biũ. Nake DJ Leons 254 wa Gĩkũyũ TV atukanie kĩgoco kiugo tũnengererio nĩ ndungata ya Ngai Bishop Jeremia Wawerũ, nake Ngai akĩririkana Nuhu. Nia, the latest Swahili drama on TV, continues on Star Times Rainbow TV. Umefanya nini Hanifa? What does the future hold for Mzee Safi's business empire as takeover loom? Niko nilijaribu kumuua baba. Ulimwekea sumu? Nisipopata hela yangu nitapoteza watu. satellite. Renew your subscription today for just 299 shillings per month on Nyota Bouquet to catch Nia Monday to Friday at 8 p.m. exclusively on StarTimes Rembo TV, channel 113 on aerial decoder and 484 on satellite. Rembo TV, home of Kenyan entertainment. Athuri muoragia nĩ thutha wa ihinda iraya rĩa mathĩna na mĩtangĩko ya kwaga thayũ ihiko-inĩ na angĩ gũtigwo, rĩu harĩ na mwĩhoko tondũ we ũkoretwo ũnyihĩirwo nĩ hinya wa ũndũrũme, kwaga ciana, kũimba na gũturwo. Kiriniki ya Davidson nĩ mwĩcirĩtie na ĩkamwehereria mĩtangĩko. We ũkoretwo ũnyihĩirwo nĩ mandacũ, rĩu cokwo nĩ thayũ tondũ thĩna ũyũ nĩ tũraũnina kwa ihinda rĩa thikũ 21 na ũgathira kaimana. Oho no tũthondekaga mathĩna ma atumia ta fibroids na blocked fallopian tubes. Tũcerere Davidson Clinic Githurai 45 thutha wa Equity Bank. Ningĩ no ũtũhũrĩre namba 0714008866. Davidson Clinic, a happy man, a happy marriage. Rĩu wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 100,000 nginyagia ciringi 300,000 o mũthenya harĩ kiumia kũgerera Nova Promotion. Ũrabatara o kũingĩra thimũ-inĩ yaku lipa na M-Pesa, paybill wĩkĩre 507090 ndoiga paybill 507090, account name wĩkĩre Gĩkũyũ TV, amount wĩkĩre ciringi 90, hau hau ũkorwo wĩ mũtaratara-inĩ wa kwĩhotanĩra mbeca baribari. Ririkana o ũrĩa ũgũtha maita maingĩ noguo mĩeke ĩ mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjĩka. Gĩũthi gĩkĩ nĩ kĩhetũkĩtio nĩ Betting Control and Licensing Board nĩyo BCLB. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ TV. Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tũgĩcokeria mĩtambo-inĩ mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV rũcinĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ ndĩragĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Gĩkũyũ rũcinĩ ndĩkĩrĩ na mũhĩcimwa Mũgambi kuma kũrĩa city ya Naikuru no arakĩrũgama kũrĩa kaunti ya Naikuru gĩtĩ kĩa by the way, city noyo kaunti kana ĩkoragwo ĩgayanĩtio atĩa andũ tũtirĩ twagĩtaũkĩrwo hau mwena ũcio. City nĩ taũni ihĩtũkĩtie iwango fulani cigatuĩka city. Nĩguo. Na nĩgetha taũni ĩtuĩke city wa no nginya ĩkorwo na population ya makĩria ma andũ 250,000. Na no nginya ĩkorwo na infrastructure ihĩtũkĩtie iwango fulani. Nĩguo. Nĩguo nĩkĩo maũndũ mau mothe thĩinĩ wa Nakuru County nĩ ĩrahotire gũkorwo ĩkĩhingia maũndũ marĩkũ. Mau tondũ Nakuru nĩ yatuĩkire the best cleanest city thĩinĩ wa Africa na the fastest growing city in Africa. Nĩguo. Nĩkĩo ĩrakorwo ĩkĩhota gũkinya ikĩro-inĩ icio. So city Nakuru City ĩ thĩinĩ wa Nakuru County. City ĩ thĩinĩ wa Nakuru County. Rĩu kĩiguaga andũ makĩrĩ Naivasha makora niĩ nyumĩte city wakĩrigwo kana Naivasha nayo nĩ yagĩtuĩkire city. Yes, na Mrero kana kiuga tukiri na Senator Mugambi anä tukiri nake thĩinĩ wa mĩtambo rũcinĩ wega nake kĩhoka mwĩrĩkari wa kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ ũgĩthiĩ na mbere ũkĩiguĩte ndeto iria tũrakorwo tũgĩkwarĩria rũcinĩ rwa mũthenya mũthenya rĩrĩa tũkorwo tũgĩkĩingĩra kũrĩa mwena wa kaunti ya Naikuru ya kaunti ya Naikuru tũtinakorwo twakũingĩra wega mũno makĩria tũgĩkĩmenya atĩrĩrĩ Mugambi tondũ agĩtwĩra nĩ arũgama senator rĩ nĩ mũndũ wa gwĩciarĩrwo wa kũrĩcwo kana na mũndũ wa gũciarĩrwo Mombatha agathomera Mombatha tũtarĩrie Mugambi rĩ kũrĩa mwena wa Naikuru rĩ mũraingĩra na atĩa nakuo? Mugambi nĩ mũciarĩrwo wa Naikuru County. Constituency ĩtagwo Njoro, wadi ĩtagwo Rare. Nĩguo. Itũra rĩtagwo Bagaria. Kũu nĩkuo ndaciarirwo na ngĩthomera kũu, na ngĩthomera o kũu nginya high school. O ndacokire ngĩthiĩ university, Moi University Eldoret, ngĩthoma degree ya ũteti na wathani, nĩyo political science and public administration. Rĩu thĩinĩ wa Nakuru nĩ kũndũ njikarĩte, nĩ kũndũ njũĩ wega, nokuo njikaraga, na nokuo njiarĩirwo. Nĩguo na ithuĩ kĩugo kĩrĩa atongoria angĩ ũkĩiguaga we arakĩrũgama Naikuru, no we ona aikaraga South Africa. Nĩkĩo ndangĩenda gũgĩthereria mũikari wa Naikuru hau, nĩgetha ndĩkĩmwĩre Mũgambi agĩikaraga kũrĩa mwena wa Naikuru, na nĩ mũndũ ũkĩũĩ mathĩna maku harĩa ũkĩrĩ rĩtwa rĩa gũkoragwo gĩgĩtũtarĩ. Nĩgetha tũkorwo tũkĩhutia maũndũ makĩgiĩ na ngorwo ngĩkĩũria hihi mwĩrori wakwa nĩ akĩenda gũkorwo akĩũria nĩkĩĩ gĩatũma ũgũthiĩ harĩa ha senator na ndũnathiĩ ha governor, ndũnathiĩ ha MP, ndũnathiĩ ha wadi, na rĩngĩ ndũnakĩrũgama nginya mũciamani wa mũnanda, wakiuga ũgũthiĩ harĩa ha senator. Mugambi kũrũgama gĩtĩ gĩa senator nĩ akete mathabu make na agathikĩrĩria andũ ake na makona nĩ wega kũrũgama gĩtĩ gĩa senator. Kĩndũ kĩa mbere, gĩtĩ gĩa senator gĩtikoragwo na wĩra mũingĩ mũnene ũcio mũingĩ. Thĩinĩ wa article 96 ya katiba ya Kenya nĩ yerethagĩra wĩra wa senator, ona nĩ matatũ tu: kũ represent county thĩinĩ wa bunge, na gũthiĩ gũtwara bill cia county iria cigũteithia county thĩinĩ wa bunge, na kwarĩhĩrwo revenue allocation ya county. Rĩu Mugambi kũrũgama senator nĩ arenda mũno biũ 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 kũgeria gũteithĩrĩria aikari a Nakuru nĩ ũndũ wa maũndũ maya matatũ mahetwo wĩra wake wa gũthiĩ senate. Gĩtĩ kĩa MCA nakĩo nĩ na Mugambi nĩgetha athiĩ senator nĩ mũndũ na ambitions nene cia gũthiĩ nginya kũu kũnene. Arona ambia MCA nĩ egũtake time nene mũno agĩkambatĩra kũu guothe. Rĩu nĩgetha ũkorwo thĩinĩ wa, nĩgetha ngorwo thĩinĩ wa national politics, nĩgetha ahote kwambatĩra wega na ndagĩka citarĩ nyingĩ mũno, mĩaka ĩtarĩ mĩingĩ mũno, nĩgetha ahote gũteithia nginya bũrũri wĩ wothe, senator nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa kĩronire kĩnjagĩrĩire. Nĩguo koguo ũkĩrĩ na muoroto tũkĩigue hihi 2027, ni tondũ nĩ ngakĩrũgama 2027 president, ngakĩrora rĩngĩ Mũgambi akĩrĩ mũnini wakwa, na maũndũ ta mau. Na nĩ wega gũkorwo ũkĩrĩ na kĩoneki, na nĩ wega gũkorwo ũkĩũrĩ na ciono nene mũno makĩria, na tũgakĩhoya nĩ cigũkorwo cigĩkinyanĩra. Tũkorwo tũgĩkĩũria atĩrĩrĩ, ũtongoria wa yuthi kũrĩa mwena wa kaunti ya Naikuru naguo ũkĩhana atĩa? Ndikĩũĩ hihi kana nĩ ũkoretwo ndĩrakĩona wĩ njamba njĩthĩ, kana ũragĩthiĩ wa wĩ mbeũ njĩthĩ nĩ marathiĩ makĩyumĩrĩtie thĩinĩ wa ũtongoria, na Naikuru mahana atĩa mbeũ njĩthĩ? Mugambi nĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ mũyuthi. Na ararũgamia ta mũyuthi, na thĩinĩ wa Naikuru wathani wa yuthi na ũtongoria wa yuthi nĩ ũthiĩte, nĩ wĩ thĩ mũno, nĩ ũnyihĩte mũno. Ona ndigwĩciria kwĩ yuthi matuĩkire elected mwaka wa 2017. Nĩ tũrageria mũno kũrũa, nĩkĩo tũgeretie kwĩrehe kuonithia ona yuthi ona ithuĩ no tũ make impact ya politics na leadership. Nĩkĩo tũrageria mũno kũgeria kũhimiza ana yuthi aingĩ mũno, ayuthi aingĩ mũno meyumĩrie kũrũgama itĩ ici. Citikoragwo nene, itĩ ici ti cia mũndũ fulani wa mĩaka fulani, nĩ mũndũ wothe ũngĩigua no ahote gũtongoria andũ na akorwo na kibali kĩu gĩa gwĩtĩkĩrĩka. Nĩkĩo yuthi, nĩkĩo tũgeretie gũkĩra na nĩtũrahoya mũno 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 ona ũtongoria wa kĩama tũgĩthiĩ nominations na maũndũ ta mau ĩgerie gũconsider kĩama gitũ kĩa UDA. Nĩ twaragia ũhoro wa bottom up rĩu, nĩgetha ona mĩaka nĩ tũragĩrĩria kuma na thĩ tũthiĩte na igũrũ. Nĩkĩo tũrageria kũrũgama twĩ ta yuthi na tũkageria mũno kũhimiza wana yuthi nĩgetha tũma represent kũrĩa. Ithuĩ tũĩ mathĩna ma yuthi nĩ marĩkũ gũkĩra mũndũ ingĩikarĩte mĩaka mĩingĩ. Aha. Na ithuĩ mũndũ no akorwo agĩkĩũria atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ mĩaka ya nahau gabere tũtanagĩthoma gatiba ĩno wega, kana andũ aingĩ ũrĩa makoragwo magĩtaũkĩtwo, andũ aingĩ makoragwo mataũkĩtwo kuga atĩ gĩtĩ kĩa seneta nĩ kĩa andũ arĩa maikangĩtie tũmĩaka, andũ arĩa makĩrĩ na harĩa gũtuĩkaga nĩ nyumba ya wazee, na ndikĩũĩ nĩkĩ gĩagĩtũma we ũkĩrĩ mbeũ njĩthĩ ũthiĩ kũrĩa nyumba ya wazee. Ona nĩ ĩragwo senate nĩ ya nĩ nyũmba ya andũ intelligent, nĩ ya andũ maciraga na ũgĩ mũingĩ mũno, na nĩ tũkĩonaga nĩ mageragia gũcira na ũgĩ mũingĩ mũno, no nĩ nyũmba bado nginya ona ĩ anake. Kwĩna anake aingĩ mũno matuĩkire youth aingĩ mũno matuĩkire senator ona mwaka wa 2017. Ta rĩu gavana wa Nandi atuĩkire senator 2013 ena mĩaka 30 na kĩndũ. Senator wa Nandi thaa ici Cherargei nĩ onake no mwanake mũnini. To ti nyũmba ya athuri akũrũ, nĩ harĩa athuri acio akũrũ mambire magĩkorwo nĩ meyoire space na magĩkorwo magĩteng'era mbere ya anake. No rĩu athuri, rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrathiĩ ũkĩrĩte, nĩ ĩgathiĩ ĩgeretie kwĩng'ang'ana na itĩ icio cia ũtongoria. Aha. Na tũkorwo tũgĩkĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ũkoretwo na maũndũ makoretwo makĩario bũrũri-inĩ, agakorwo gĩkĩigua atĩ ambai mũtige kũhe mbeũ njĩthĩ kanya ga ũtongoria rĩ, matirĩ na experience. Is leadership all about experience? Ndigwĩciria nĩ about experience na nĩgetha ũgĩe na experience no nginya wambie handũ. Ndũkagĩa experience wĩ mũkũrũ. Nĩguo. Wagĩrĩirwo weterere rĩrĩa andũ mena experience, we mũnini ũkagĩra experience kũ? No nginya ona wambĩrĩrie hau nĩgetha ũgĩe experience. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ andũ aya ethĩ matirĩ na ũgĩ wa gũkorwo magĩtatua maũndũ ta ũrĩa magĩbatiĩ gũkorwo magĩtatua, kiuga andũ aya makĩikangĩtie tũmĩaka atĩ nĩo magĩkorwo makĩrĩ atongoria. Ona andũ acio maikangĩtie tũmĩaka rĩ, nĩ ũndũ wa kwaga rĩtwa rĩa kũhũthĩra, ona mũndũ mũkĩgu nĩ akũraga. Ndatũrage mwĩthĩ. Ona tũtikuga atĩ atĩ experience mena yothe kana nĩ mohĩgĩte. Aca, onao no makũrio no mambirie handũ. Nĩguo. Ũgĩtua kũrũgama gĩtĩ kĩa seneta kũrĩa mwena wa Naikuru rĩ, he maũndũ wantu wonete marĩa rĩngĩ matarathiaga wega na marĩa ũraiguire niĩ ona ndĩ hau ndĩrĩ no nyende gũkorwo ngĩmwĩkĩra maũndũ maya nĩmo ndĩrenda tũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria, na ingĩhota kũmeka ndĩ wabici thĩiniĩ, na rĩrĩa tũkorwo ũgĩtũhutithia maũndũ maya rĩmwe kwa rĩmwe na tũthiĩ tũmaingĩrĩte thĩiniĩ guo tũkĩmenye nĩ maũndũ marĩkũ maya makũgucĩrĩria mũno makĩria ũhoro ũkiuga atĩ niĩ rĩ ndĩrenda kũingĩra ngĩkorwo angĩarĩrĩria maũndũ maya ndĩ ta senator wa kaunti ya Naikuru ndĩ thĩiniĩ wa senate ya bũrũri. Ũndũ wa mbere nĩ youth empowerment. Nĩkĩo ndũgamĩte ndĩ ta youth thĩinĩ wa Naikuru County. Youth nĩ yagĩte nafasi nyingĩ mũno. Ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no youth ĩgakorwo ĩtarĩ na opportunity nyingĩ mũno. Rĩu niĩ kũrũgama senator nĩ kwenda kuona empowerment ĩyo ya youth nĩ ũndũ wa kĩndũ gũkorwo ta equalization funds na youth empowerment funds igakorwo igĩkinya. Nĩ ndĩrageria biũ kũrũgama nĩgetha ona gũtwara bill icio bunge nĩgetha citeithie andũ aya county, nĩgetha andũ acio nao makorwo bill icio ikorwo ikĩmateithia na mbeca icio cia empowerment cia youth, ona women empowerment igakorwo ĩkĩmakinyĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ta thaa ici nĩ kũrĩ mbeca cia youth empowerment iria mũthiaga mũkaheo mũrĩ andũ aingĩ mũno, ta 50,000 mũrĩ andũ 10, 5,000 mũngĩgayana gũtirĩ 5,000 ũndũ cingĩka. Rĩu ngiri icio 50 nĩgetha ona inyuĩ mũrĩa kũrehe meciria manyu mũrĩ andũ 10 hamwe hamwe nĩgetha mwĩke ũndũ ũmwe nĩ kũritũ. Rĩu niĩ ũrĩa ndĩrenda nĩ kũgeria bill ta icio cia gũthiĩ gũcenjia atĩ fund ĩyo ya empowerment ya youth no icenjie ona mũndũ individual no wewe mwenyewe nĩgetha onake ahote kũrutithia wĩra ngiri icio 50 kana ngiri icio 100 yongererwo ngiri icio 100 ngiri 50 we akũhota kũrutithia eta individual nĩgetha atige matige kũheo mbeca icio marĩ andũ aingĩ, andũ 10. Mũtiga tũkwania meciria manyu mũrĩ andũ 10, ona mũkiuga nĩ kũneo ngiri icio 50 mũrĩ andũ 10, mũkorwo mũhũthĩte ngiri 30, mũgatigwo na ngiri kĩndũ 20, mũngĩgana nĩ ngiri igĩrĩ igĩrĩ. No mũingĩ ona gĩbanda ndũngĩgana ngiri 2. Rĩu nĩ maũndũ ta mau ndageria mũno nĩgetha tuone tukona level ground fair na bũrũri witũ wa Kenya thaa ici nĩ ũcenjetie mũno. Level ground ya maũndũ mothe, okorwo nĩ biacara, nĩ mawĩra, ti fair, ndĩiganainie. Mũndũ ũtarĩ kĩndũ gĩake ndaretĩkĩra, wathiĩ gũkĩra hanini ũkahũrwo nĩ ũndũ wa mũtwe. Rĩu nĩkĩo nĩ ndĩrageria mũno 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 na kwĩgereria biũ level ground ya bũrũri wa Kenya na kaunti ya Naikuru ĩkorwo ĩ fair. Na rĩu maũndũ mangĩ ta ma kanju na ya Naikuru revenue collection na maũndũ ta mau ma Naikuru nĩ ũkona andũ nĩ maraharacwo mũno, okorwo nĩ ta kũ stage town ũkona andũ nĩ maraingatwo makatwarwo kũndũ na kũu kũnene mũthiĩ mũkarutĩre wĩra na kũu kũingatagwo nĩ kanju. Maũndũ ta mau nĩ ndĩrageria nĩgetha tũrehe harmonization ĩyo ya senator na governor gũkorwo ĩ hamwe ĩ njega, nĩ ũkorwo governor akĩhoro agĩka policies, agĩthondeka policies iria njega. Nĩguo. Ĩĩ. Na no korwo ũkĩgweta maũndũ magĩkĩgiĩ aikari kũrĩa mwena wa Naikuru, ta mũno mũno harĩa Naikuru taũni, na andũ arĩa makorwo magĩkĩingatwo kuma thĩinĩ wa Naikuru ta na harĩa hakĩrĩ makĩonaga hakĩrĩ favorable nao gũkorwo magĩkĩenderia nĩ mbeũ njĩthĩ mũno makĩria. Nĩkĩo kĩhonia kĩa handũ haha rĩ nĩ ũkĩrĩ nakĩo thĩinĩ wa meciria maku kĩa andũ aya gũkorwo magĩkĩagagio mũno, kana nĩ mbirũ ĩrĩkũ ũgakorwo ũgĩtemania thĩinĩ wa mbunge, kana nĩ ũgakorwo ũkĩrutithania wĩra atĩa na mũndũ ũrĩa ũgagĩkorwo ũkĩrĩ na hinya ũcio wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ maikara harĩa makĩonera ũboco wao wa o mũthenya na njĩra hũthũ na njĩra ĩrakinyĩrĩka? Nĩ ndĩreciria mũno ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo zoning. Andũ makahota kũigwo handũ prime magakorwo makĩrutĩra wĩra hamwe. To nginya korwo kũgwa center gatagatĩ thĩiniĩ, no mũngĩigwo handũ hega mwĩ hamwe, handũ hena handũ hangĩkũra. Tũrĩ mataũni, thĩinĩ wa taũni mabiacara mothe me taũni. Rĩu kũruta stage gũcora kũrĩa kĩanda kũndũ kũngĩ na kũrĩa kũnene, ũgakora ana biacara kuona kũndũ kũu gũtingĩka, ndũngĩthiĩ kũiga gĩbanda kũu kwa reri, ũgakora mũndũ mũnini ndekuona opportunities ya gwĩka atĩa, ya gwĩkũria kũrĩa ibanda ciake ci thĩiniĩ rĩ, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũke amũgũrĩre rĩ nĩ kũnene. Nĩ tũkũgeria mũno gũtwara mbirũ cia gwĩka zoning nĩgetha kũmenyeke kũndũ kũrĩa kwega na kũrĩa kwega andũ acio mangĩka atĩa, mangĩthiĩ maigĩrwo biacara ciao na stage ciao nĩgetha wĩra wao ũrutĩke na ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo. Ĩĩ. Na no korwo ũkĩhutia maũndũ mau makĩgiĩ biacara na biacara nĩ inyitaga maũndũ na maũndũ makĩgiĩ ũgendi. Na kũrĩa kaunti ya Nakuru nĩ gũkĩrĩ maũndũ makĩgiĩ ũgendi na njĩra nene mũno makĩria, na ndikĩũĩ mũikari wa kũrĩa Nakuru, nyambe ngĩkĩũrie tondũ we nĩ gũkĩrĩ mũikari wa kũu, nĩ abenefitaga directly na maũndũ magĩkĩgiĩ ũgendi ũrĩa ũkoragwo kũrĩa kaunti ya Nakuru? Mũikari wa Nakuru ndigwĩciria nĩ abenefitaga directly na ũgendi wa Nakuru, tondũ ona tũgĩthoma rĩrĩa twarĩ anini no twarĩhagio gũthiĩ kuona park na park itũ, onokorwo nĩ charges cigana ũna. Arabu thĩinĩ wa Nakuru, park ĩyo itũ ya Nakuru nĩ ĩkoretwo ĩna mathĩna maingĩ mũno. Ũgakora nginya maĩ nĩ marambata gũkũ guothe igũrũ, ona gũtirĩ mũndũ ũkũhota gũtonya kũu. Ndigwĩciria thĩinĩ wa tourism ya Nakuru nĩ nyamũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo wega mũno, tondũ ina potential nene mũno ya gũkũra na ya kũrehe agendi, na agendi moka moka makarehe nginya biacara. No ũguo ta Nakuru yatuĩkire city, tourism nĩ yagĩrĩire kũrorwo mũno nĩgetha ĩ attract andũ aingĩ mũno, nginya na investors aingĩ mũno thĩinĩ wa Nakuru. Nĩguo. Na ũngĩkĩrora maũndũ magĩta maya ma tourism makĩrĩ harĩa Nakuru, na Nakuru nĩ harĩa city-inĩ, nĩ harĩa ngoro ya city-inĩ, na ngagĩkĩũria hihi nĩ impact ĩrĩkũ ĩkoretwo ĩkĩrehwo, kana kuma Nakuru yagĩtuo city rĩ, na maũndũ makĩgiĩ ũgendi nĩ wambatĩrĩte, kana nĩ maratwarana na part kiuge atĩrĩ hena benefits ciagĩũka kumana na Nakuru gũkorwo ĩkĩrĩ city? Nakuru gũtuĩka city ndĩrĩ na mĩeri mĩingĩ rĩu, ha tourism no ĩkorwo ĩtarĩ ĩra make impact, no nĩgetha Nakuru gũtuĩka city nĩ kũ attract investors, na ngwĩciria andũ nĩ mambĩtie gũkorwo magĩcera Nakuru na kwĩrorera kĩndũ kĩngĩtuĩka invested kũu, na very soon Nakuru nĩ ĩgũkorwo thĩinĩ wa county ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ developed mũno, tondũ ona nginya na nĩ epicenter ya mĩingĩrĩre ya taũni nyingĩ mũno. Ũkĩenda kũingĩra gũthiĩ, ũkĩenda gũthiĩ Western, ũkĩenda gũthiĩ the North Rift, ũkĩenda gũthiĩ South Rift umĩte na gũkũ Nairobi, nĩyo epicenter ya kĩrĩa ya taũni icio. So nĩ taũni ĩgũkorwo ĩgĩkũra mũno, na ngwĩciria investors nĩ megũkorwo magĩũka na magĩũka, na tũrama invite mũno na matoka moke ma invest Nakuru. Nĩguo. Na ngĩkorwo ngĩkĩũria hihi mũndũ akĩinvest he maũndũ maigana ũna akĩroraga, akĩrora market ũrĩa ĩkĩhana, akĩrora condition cia market kũrĩa, na ndikĩũĩ condition ya city gwa kahinda gaka ĩikarĩte na njĩra ĩrĩkũ. Niĩ ndĩ ta Kamau no njũke njigithie kũrĩa na njigue ndikĩrĩ comfortable? Market ya Nakuru, population ya Nakuru nĩ njega mũno, na andũ a Nakuru nĩ andũ ega mũno na nĩ andũ endi andũ. Rĩu we wĩta Kamau ũngĩenda kũ invest Nakuru, we menya population ĩyo ĩ kũu, na population ĩyo nene nĩ ya consumer, so we wĩ tayari, we karibu mũno. Na ngũrite wĩta senator rĩ, tondũ nĩ mũikari wa kũrĩa Nakuru nĩ aragĩgũthikĩrĩria rĩ, na nĩ agakorwo hihi agĩkĩũria atĩrĩrĩ, ndagĩthura senator rĩ, na city nĩ ĩragĩũkire rĩ, tũtirĩ andũ aingĩ matirĩ marakĩerewa benefit cia ũrĩa iria cigĩũkaga na itũũra gũkorwo rĩgĩgĩtwo city. Nĩ marakorwo makĩũria hihi nĩ maũndũ marĩkũ gũkorwo ũkĩmateithĩrĩria namo, makorwo wa mbere magĩtaũkĩrwo nĩ city nĩ kuga atĩa, na city na ũndũ wa kerĩ city gũkorwo ũkĩmateithĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ, na city ĩno rĩ mangĩmĩiyũkia na njĩra ĩngĩkĩhana atĩa, nĩgetha makorwo na pride, ũndũ ũyũ nĩ akĩrĩ pride ya gũkorwo ũgĩtuĩka Nakuru City. Ũkĩrora kũrĩa andũ a kũrĩa Kisumu Ndara rĩ, nĩ metĩyagĩra mũno gũkorwo gĩthumo ĩkĩrĩ city, na ndikĩũĩ kana hihi ũkĩnjokeria ciũria icio ndanyitithania ithatũ, mwena wa Nakuru naguo ũkĩmakinyũkia atĩa wĩ ta senator? Wa mbere, Nakuru City nĩ ĩragĩa nĩ gũkorwo na international airport, na arĩmi a Nakuru aingĩ nĩ aikari a Nakuru aingĩ nĩ arĩmi, na ũrĩmi wa Nakuru, niĩ ndĩ ta senator nĩ tũkũgeria mũno kũgeria ũrĩmi wa Nakuru wa Pareto, onokorwo nĩ ũrokĩra thaa ici ũkĩre biũ. So Nakuru gũkorwo ĩta city, ũrĩmi wa Pareto nĩ ũgũkora mahũa mau nĩ makũhota gũkuo na mathiĩ mabũrũri ma nja. Nakuru gũtuĩka city nĩ gũkorwo na investors arĩa megũka. Ũrĩmi wa waru nĩ ũkorwo wĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa Nakuru County. Rĩu nĩ gũkorwo iganda nyingĩ, tũgerie ona tũkũhoya mũno na tũgerie mũno gwetha ma investors mangĩũka ma invest na iganda cia waru, nĩgetha waru ĩyo ĩgakinyaga ĩ kĩndũ gĩkũrũ, ĩtige gũthiaga ĩ waru atĩ ũrĩa ũrĩmire mũgũnda, nĩgetha ĩkiuma Nakuru bado ĩgakorwo ĩ waru processed. So hena maũndũ maingĩ megũka na maũndũ mau mũno kwa ngirigaca, na maũndũ ona ma mining, nĩ ta kũndũ ta Maĩ Mahiũ nĩ kwenjagwo mũthanga mũno, na mũthanga ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrutithio wĩra ũrĩa wagĩrĩire. So gũkorwo ĩta city, tũgũkorwo na iganda nyingĩ mũno ciona cia gũthondeka mũthanga ũcio na kũgeria mũthanga ũcio ũkorwo ũkĩthondeka thĩinĩ wa Nakuru County. Yes, na nĩ tũtia cia city mũno, na rĩngĩ mũndũ ũikaraga nja wa city, andũ arĩa magĩikara na kũrĩa Kĩnũngi, maikara na kũrĩa Naivasha, na mĩena ĩrĩa ĩngĩ ya na kũrĩa gwĩtagwo atĩa, rĩtwa rĩu nĩrora, nĩ marakorwo makĩũria na ithuĩ atĩrĩrĩ, Mũgambi nĩ akĩaria cia harĩa city rĩ, kaĩ arakĩenda andũ a city na gũkũ nja rĩ, ũratwĩciria atĩa? Arĩmi a waru maumĩte mĩena yothe. Nĩguo. Maumĩte o Maera, makomwo mau Narok. Nĩguo. Rĩu gatagatĩ kao nĩ hau city-inĩ. Onao nĩ ndamarĩrĩria ngiuga atĩ iganda icio cia waru ciĩke atĩa. Onao ndamarĩrĩria. Nĩguo. Na ndikĩũĩ woi wa igoti ũkoragwo akĩhana atĩa kũrĩa mwena wa Naikuru, maũndũ magĩkĩgiĩ nĩ waria maũndũ magĩkĩgiĩ investors gũkorwo magĩgĩũka na business community thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru rĩ, ĩkoragwo ĩgĩtwarithio na njĩra ĩkĩhana atĩa? Woi wa Naikuru wa igoti ngwĩciria bado ndũrakinya harĩa wagĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩandandũka na ũkorwo ũkĩoeka nĩgetha at least ũkorwo na mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti. Na business community ya Naikuru nĩ ũkoraga mũrĩmi mũnini na nĩgetha igoti rĩoneke nĩ ũrahinyĩrĩrio mũno gũkĩra ũrĩa mũnene. Ũgakora mũndũ wĩna gĩtuka kĩnene na nduka nene makĩrĩhia igoti rĩiganaine na mũndũ wĩna gatuka kanini. Nĩ tũkũgeria mũno mũno twarĩrĩrie andũ acio tũmatetere mũno gũkorwo na harmonization ĩyo atĩ mũndũ kũringana na ũrĩa wĩra wake ũhana nĩ gwĩka atĩa. Tũtikahinyĩrĩrie ningĩ mũno mũndũ ũrĩa mũrĩmi mũnini atĩ nĩ igoti tũrenda rĩa gwĩka atĩa. Nĩguo. Rĩ igoti tũrenda. Nĩguo. Nĩ hakĩrĩ na ndereti ĩrĩa yakĩrĩ ya one man one shilling one vote, maũndũ mau magĩkoragwo magĩkĩarĩrĩrio na ndikĩũĩ tũtaramba kũingĩra kĩũria ndĩrenda gũkorwo ngĩkũria tondũ tũrore na harĩa gabere ndeto ĩyo korwo nĩ yahĩtũkire rĩ, ĩngĩakorirwo ĩgĩteithĩrĩria mũikari wa Naikuru na njĩra ĩkĩhana atĩa kũringana na rĩciria rĩrĩa warĩ narĩo from a point of view ya senator rĩ, na korwo ndereti ĩyo nĩwe yakorete mbunge rĩ, wonete nĩkĩ kĩarĩ in package kũrĩ mũikari wa Naikuru? Fomu ĩrĩa ĩkuo na iria yarehagwo ciothe ciarĩ njega, ciothe nĩ njega. Nĩguo. Na fomu ĩyo ya one man one vote one shilling rĩ, yokaga kuongerera mbeca kwĩ mũndũ kũringana na andũ arĩa me area. Yarĩ formula yarĩ njega onayo, ona gũtuĩka nĩ yakĩgwĩ, no na kũgwa kwayo nĩ gwatũmire mbeca cia county ciongerereke. President nĩ athire akĩongerera mbeca kiwango fulani nĩgetha at least ciongerereke tondũ andũ nĩ marĩ mũno kũigithia nĩ ũndũ wa one man one shilling. Yarĩ njĩra njega ya kũrehe mbeca na kũ equalize funds na kũrehe equity thĩinĩ wa Nakuru County nĩgetha mĩgaĩre ya mbeca ĩkorwo ĩkĩiganana na mbeca cingĩhe kũringana na ũrĩa population ya Nakuru ĩhana. Na thĩinĩ wa Nakuru nĩ ĩbataraga gũkorwo ĩna mbeca nyingĩ nyingĩ mũno nĩgetha at least nginya development ciĩkĩke. Nĩguo. Na rĩngĩ tũkorwo tũgĩkĩũria one man one shilling one vote rĩ, nĩ ithe tũgweterera atĩ mbunge ĩrĩa ĩgũgĩũka nĩ gũkorwo ĩgĩkĩ include maũndũ ta maya wĩta senator, nĩ ũgakĩgeria gũkorwo ũgĩ champion ndereti ta ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere? Nĩ tũkageria kũmĩũkĩria kũringana na ũrĩa gũgakorwo hĩndĩ ĩyo, no mbeca cingĩikũrũka county, thirikari nene ĩtĩkĩre kũhe county mbeca njega rĩ, mbeca nyingĩ ingĩona okorwo nĩ kĩndũ kuma 30% rĩ, ona tũtikũbatara atĩ o one man one vote one shilling. Tondũ mbeca icio twaragĩria ũcio wa one man one vote one shilling, ona ciarutagwo county ingĩ irehwo county ici ingĩ, nĩ ciatunyagwo county ingĩ irehe county iria ingĩ. So bata ũrĩa mũnene nĩ mbeca iria cigayagĩrwo devolution, the county government kuma gwĩ thirikari nene rĩ, icio nĩcio ciĩna bata mũno ciambatĩrio ona gũkinya kiwango gĩa 35 kana ona 30. Nĩguo. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia maũndũ maingĩ ũrutithania wa wĩra wa thirikari nene na thirikari ya county, na rĩu kũmenya nĩ hĩndĩ andũ rĩkiuga nĩ hĩndĩ andũ maragĩthiĩ na mbere rĩu magĩtaũkĩtwo makĩria gatiba ĩno njerũ ya mwaka wa 2010, na ndikĩũĩ kũringana na woni waku, so far how have we done as a country? Ta bũrũri thirikari nene kũrutithania na county na thirikari cia county so far ti njũru. Nĩ mageretie kũmatũmĩra mbeca ciao ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ hinya nĩ tiga mahinda mamwe na manini mamwe mũkoraga nĩ macererwo rĩ, no nĩ mamagaĩire mbeca within the time frame ĩrĩa yagĩrĩire, na ndĩtuonete devolution ĩkĩruta wĩra mũingĩ mũno, ona andũ makageria kuona maendeleo matonaga tene. So devolution nĩ yũkĩte na ĩgokĩria bũrũri na njĩra nene mũno, na thirikari nene nĩ ĩgeretie mũno gũ-support thirikari cia county na njĩra ĩmwe nene mũno. Nĩguo. Tukĩrora ũrutithania wĩra wa thirikari ya thirikari nene na thirikari cia county, rĩngĩ mũndũ no akorwo agĩkĩũria atĩrĩrĩ, nĩ hakoragwo hakĩrehe thĩna rĩrĩa gwagĩtuĩka atĩ thirikari nene nĩ ĩrakĩhinyĩrĩria thirikari ya county, rĩngĩ andũ matirĩ magĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ maya wega makĩria, angĩ nao magĩkĩũria nĩkĩ, kana nĩ tũiguaga gũgĩtuĩka atĩ thirikari nene nĩ ĩraingĩrĩra mawĩra ma county, torĩa ũiguaga mũmbunge fulani arũgama niĩ gavana nĩ araingĩrĩra wĩra wakwa, gavana nake MP nake auga aca, nake kana gavana nake auga nake MP nĩ araingĩrĩra wĩra wakwa. Nĩ ũtaũku ũtarĩ ũraingĩra makĩria nginya kũrĩ atongoria aitũ, kana nĩkĩ gĩtũmaga hakĩkorwo na rĩngĩ hena delays, rĩngĩ nĩ kũrigwo makoragwo makĩrigwo, tũbatiĩ gũkorwo tũgĩgĩkwo ũũ, kana nĩ ũtaũku ũtarĩ waingĩra mũno makĩria? Thirikari imwe cia kaunti nĩ cionaga ta ci mahenya-inĩ na thirikari nene, ta iria macindano-inĩ na thirikari nene, no he mawĩra marĩa maheirwo thirikari ya kaunti na marĩa maheirwo thirikari nene, marĩa matigirwo thirikari nene. No ũgakora mathika wĩra marĩa ma thirikari ya kaunti rĩ, bado marĩ o thirikari nene, kwĩ mamwe matarĩ ma devolve completely. No rĩu thirikari cia kaunti igeciria, cigakorwo ikĩona ta ira compete na thirikari nene, na ona no korwo thirikari nene yoka kũmateithia. Andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkuĩkanĩrwo wega mũno na atongoria, kwanza makaunti, magavana na ma MCA, atĩ thirikari nĩ ĩrateng'erania na thirikari ĩno yanyu ya kaunti, nĩ kũgeria ĩrageria kũmũ-support na ĩmũteithie harĩa ĩngĩhota. Yeah. Wow, rĩu nĩ tũgĩthiĩte wega mũno, wega ta wega makĩria. Nĩ tũkoretwo gũkorwo tũrorete gũkorwo tũgĩgĩikĩria o rita rĩa kerĩ rakĩona mathaa magĩthiĩte o biũ. Timothy Gacau gakĩnjĩra nĩ aragĩtwĩrorera wega mũno mĩtambo-inĩ. O ĩkĩrora ndũmĩrĩri ici cikĩrĩ ciothe, irageria kũhana ta ikwĩtha na irageria gũtũra. Aha, korwo ikĩrora andũ arĩa makĩingĩrĩte mĩtambo-inĩ, akorwo ikĩgĩthoma ici ciretĩkĩra kumĩra. Aha, na Naomi Mwangi agakĩnjĩra kuma kũrĩa mwena wa Naroko nĩaragĩtwĩrora wega ta wega mũno makĩria. Mary Betty Shi akĩnjĩra akĩrĩ sawa sana. James Njoka agakiuga atĩ hapo sana, na akiuga nĩ tũragĩthiĩ na mbere na njĩra ya igwete. Itanetha ndũmĩrĩri ciakwa cia kũrĩa mwena wa SMS line yakwa, ndĩrakorwo ngĩkĩũria ũgĩtũcokeria kĩũria gĩkĩ, na Nakuru County nĩ kaunti nene, na kũringana na ũgai wa kĩgĩna kĩa thirikari nene kĩrĩa gĩkoretwo gĩkuo, ndikana hihi nĩ kĩgĩna tũngiuga nĩ gĩbatiĩ kũhũnia kaunti ĩyo, kana nĩ gũbatiĩ gũkorwo ona tũkĩroraga kaunti iria ingĩ, igĩna iria ciĩkuo nĩ iraingĩra na njĩra ya mũigana wa gũkorwo cikĩhũnia kaunti icio? Ndĩ ta senator wa Nakuru, nĩ ngũgeria gũtetera mũno Nakuru County yongererwo kĩgĩna kĩrĩa ĩheagwo, nĩgetha kĩgĩna kĩrĩa gĩgũtigara gĩa gwĩka development gĩkorwo nĩ kĩgĩna kĩrĩa ihotaga gwĩka development ĩngĩhoteka kuoneka. Na nĩkĩo tũrauga devolution nĩ kwenda yongererwo percentage fulani ya mbeca kũringana na revenue ĩrĩa yagotwo bũrũri-inĩ. Ĩngĩongererwo yongerereke nginya kĩndũ 30 rĩ, county nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na mbeca icio makĩheo imwe na cikorwo ciĩ ta conditional grants, nĩgetha ti kũheo mbeca nyingĩ gũthiĩ gwaka nyũmba cia gavana na maobici ma nyũmba manene ma magavana, aca, nĩgetha mbeca icio ciagĩrĩire cikorwo cigĩthiĩ development ya county ĩyo kũringana na ũrĩa mbeca iria igaĩirwo. Nĩguo no akorwo kĩhutia kaũndũ kega mũno. Tũraragia na mũthuri ũngĩ mũthenya wa ira, nĩ kaũndũ kĩgiĩ ũrĩa mu wakorwo ũkĩgweta makĩgiĩ manyũmba ma gavana na mbeca korwo ikĩhũthĩka, na ndĩrakĩmenya wĩra ũmwe wa senator nĩ kũ oversee mbeca imwe ta icio. Nĩ maseneta maremetwo nĩ wĩra wao ĩ, kana nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere, kana nĩ ũndũ ũkĩrĩ mabuku-inĩ wakiuga atĩ gavana no agĩake nyũmba yake ya ciringi mirioni magana, na hĩndĩ ĩyo kwĩna thĩna ta wa gabara, ta wa maĩ ũrabatara ta 200,000? Wĩra wa senator nĩ gũthiĩ kũrũĩrĩra senate, county governments thĩinĩ wa senate, mostly na gũciĩtĩria mbeca cithiĩ county governments. Wĩra wa kũ oversee maũndũ marĩa governor areka na nĩ wĩra wa county assembly, na ma MCA nĩo mathiaga maka allocate budget ya county. Rĩu nĩ ingiuga nĩ county government na MCA ao maremetwo nĩ kũ oversight ũrĩa kwagĩrĩire na mũhũthĩre wa mbeca wa county. Senator athiĩte kũmwĩtĩria tu mbeca ciũke kũrĩ inyuĩ, ciũke kiwango fulani mũrute nacio wĩra, no rĩu ciakinya hau ũrĩa mũkũhũthĩra hau, senator nĩ akoragwo ehereire. No rĩu tũkũhoya mũno, ndĩ ta senator nĩ ngũhoya mũno governor ageta kageria tu gũthikĩrĩria na kũigua andũ ũrĩa marenda gwĩkĩrwo. Mostly public participation cikorwo ciĩ serious, nĩ ikorwo nĩ ĩrutagithagio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha andũ makauga ũrĩa marenda gwĩkĩrwo, ti kuonaga tu mbeca cirathiĩ kũrĩra tu na kũrĩhaga aruti a wĩra, mbeca igathira, ũgakora development gũtirĩ kĩndũ gĩatigwo. So nĩ oversight ya ma MCA, na niĩ ta senator nĩ ngũgeria mũno ona kũ harmonize thirikari icio ciothe, igakorwo ciraiguana na mbunge ya county na thirikari ya county, igakorwo nĩ maraiguana nĩgetha mahote gũcira kĩmwe na mekĩre wananchi maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩrwo. Nĩguo. Hena kĩũria na kĩrĩa kĩũrĩtio nĩ mũndũ, akiuga geithĩkai mũno. Akiugĩte atĩa? Okay, nĩ ngorwo ngĩona harĩa rĩtwa rĩake rĩkĩrĩ, no arakĩuga nĩ mũikari wa kũrĩa mwena wa kaũntĩ ya Naikuru, na arakĩũria hihi nĩ ndereti ĩno nĩ ndereti ĩrĩkũ ũngĩkorwo nayo ũrakĩingĩra thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri kana senate ya bũrũri, ũkorwo ũkĩgereria mũrĩmi kana mũhũri biacara wa thamaki. Nĩ gũtuĩ tũkoretwo andũ aingĩ thamaki makoretwo makĩagagio mũno kũringana na ndeto iria ikoretwo igĩkinyĩra nyũmba cia mohoro. Nĩkĩĩ nĩ kĩhoni kĩa gwĩka uma mwena ũrĩkũ? Arĩmi a thamaki mostly mũno mwena wa Naivasha nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ mũno, na nĩgetha nginya ona kuona license ya gwĩtĩkĩrio ũtege thamaki thĩinĩ wa Naivasha nĩ ĩgeragio process nene mũno. Na ndĩ ta senator, ndatuĩka senator wa Nakuru, tũkũgeria kũnyihanyihia through social services tũrĩ na governor ici maũndũ ma kũgeria kũ license ũtegi wa thamaki, magerie kũnyihanyihia maũndũ mau nĩgetha mũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo wĩra-inĩ wa thamaki akahota kũingĩra wĩra-inĩ ũcio wa thamaki na ũhũthũ mũno, na kweherio makateri marĩa ma atĩ no mangĩkorwo na license cia gũkorwo mena mbũti cia gũtega thamaki, atĩ no mangĩendia thamaki thĩinĩ wa Nakuru County. Through social services offices kwa kaunti ya governor, nĩ tũkũgeria mũno kwaria nake na kũmũiguithia na kũmũthikĩrĩria, onokorwo tũkũrehe watho kuma na igũrũ, at least makorwo makĩnyihanyihia mũregulatĩre wa thamaki, nĩgetha atĩ mũndũ o wothe ona mũrĩmi mũnini ahote kũingĩra thamaki-inĩ. Nĩ sector ĩmwe ĩkoragwo na kateri ĩngĩ mũno thĩinĩ wa thamaki na kũrĩa Kamere na kũu beach icio ciothe. Nĩgetha ũtuĩke gũtega thamaki na ũgĩe mbũti kũu, nĩ ũgeragĩra mathĩna maingĩ mũno, na nĩ wagĩrĩire gũkorwo makĩrorwo mũno. Aha. Kĩũria gĩkĩ gĩkĩũrĩtio nĩ Ruth Akanjĩra, aikaraga kũrĩa mwena wa Kayole, no korwo nĩ kũrĩa Naivasha, na agakorwo agĩkĩũria hihi mũndũ ũgwĩtwo senator arakorwo aha, arakorwo kĩ maũndũ maũndũ makĩgiĩ rĩ makĩgiĩ atumia. Nĩ tũgĩkorwo na mũrũgamĩrĩri wa atumia. Ndikũĩ kĩũria gĩkĩ arakĩũria kuma na okay, ndikũĩ ndĩrakĩnyita wega mũno ũrĩa ekwendaga kũria, no ndĩreciria akorwo ekwendaga kũria ndereti iria cingĩteithĩrĩria atumia rĩ na ũkũria wa atumia. Andũ rĩu rĩngĩ atumia nĩ makiugaga nĩ makĩrĩ na woman representative na mageria gũthiĩ nyingĩ harĩ we handũ wakĩheria maũndũ maya ma GAF na rĩngĩ maũndũ marĩa woman rep akoragwo akĩmateithĩrĩria namo, makona anga hena ũndũ ũngĩ makĩria anga tũngĩkĩkĩrwo. Magakĩũria hihi senator ngwĩciria nĩguo akĩenda gũkũria, hihi senator akĩrĩ na itemi harĩ kũnyitĩrĩra atumia? Ũtongoria wa atumia thĩinĩ wa Nakuru County nĩ ũtongoria ũmwe kwanza wĩyumĩrĩtie mũno na njĩra nene mũno. Thĩinĩ wa Nakuru County twĩna atumia aingĩ mũno a mbunge, ona senator thaa ici wa Karatu nĩ mũtumia, nĩ aingĩ mũno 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 mũno. Atumia ũtongoria wao mũno nĩ ũrarorwo mũno through gĩtĩ gĩa women rep, tondũ maũndũ mao nĩ maroretwo na njĩra ĩyo. No thĩinĩ wa ndĩ ta senator, maũndũ marĩa ma atumia maragerera na maũndũ marĩa mekũgerera mbiro-inĩ cia gũtwarwo cia senate, nĩgetha mbeca icio na iroka county igakorwo ikĩrorwo mũno, ona makorwo makĩarũkĩtwo mbeca ciao kũringana na kwagĩrĩire, nĩgetha onao okorwo nĩ ta tender cia 30% cigĩthiĩ kwĩ youth na cigathiĩ kũrĩ atumia the same same way, nĩgetha makorwo makĩheo tenders icio. Icio tũrarĩria mũno nĩgetha tũhetũkie youth empowerment na women empowerment pamoja, nĩgetha yũke ĩ wholesome thing. Yes, na gũkorwo gĩkinyia maũndũ makĩgiĩ ndũmĩrĩri hau rĩthi na mbere icio ngũthomaga kũrĩ mwena wa SMS line yakwa nĩyo ya 23522, nĩkuo ngũthomaga SMS icio. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku hau na korwo ngĩgĩthoma na ngĩũkĩũria ciũria nyingĩ mũno makĩria kũrĩ Senator Mugambi. Ĩtĩkĩra ciũria ciothe na gũkorwo ngĩkĩmũria, na korwo tũkĩingĩria o rĩngĩ o hanini tũthiĩ kũrĩa biacara-inĩ na thũgũrĩ-inĩ, tũgĩkĩendia hanini, tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩkirĩkĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Senator Mugambi. Ndũgathiĩ haraya. Gikuyu TV. Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gikuyu TV. Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ũkai muone ũrĩa Ngai ekaga. Sunday ĩno mweri 6 kiumia kĩa mbere kĩa mweri ũyũ wetatũ, barabara ciothe cierekeire kũrĩa Church of the Lord, Thika Road, tũkĩnyitanĩra na Bishop Jeremia Wawerũ. Ũrathekererwo nĩ andũ arĩa marĩaga gwaku, ũrekwo matharau nĩ andũ wanateithia, kũrĩ matirĩ makũhingĩra nyũmba ũkome kwene, no makomaga gwaku. Ngai aririkane kaũndũ kamwe kega waneka, agũcokerie wĩra, agũcokerie mũthuri, agũcokerie mũtumia, agũcokerie beba, agũcokerie riri. Mahoya-inĩ manene ma kũririkana ciana citũ cia stand 8 na form 4, o ũndũ ũmwe na kũhoera mathukuru mothe na bũrũri witũ wa Kenya. Andũ othe nĩ makamũkĩra maguta ma o mwaka marĩa mamũkagĩrwo kĩambĩrĩria kĩa mweri wetatũ. We wĩna ibataro nawe we ũtarĩ wĩra nĩ ũgekinyia mahoya-inĩ. Gĩthithi nginya mĩhumbĩre yaku. Ngai atire gĩthithi nĩ ũndũ wa kĩgongona. Ngai atire gĩthithi nĩ ũndũ wa kĩroho. Aini matongoretio nĩ Karangũ wa Mũraya marũringithie biũ. Nake DJ Leons 254 wa Gĩkũyũ TV atukanie kĩgoco kiugo tũnengererio nĩ ndungata ya Ngai Bishop Jeremia Wawerũ, nake Ngai akĩririkana Nuhu. Nia, the latest Swahili drama on TV, continues on Star Times Rainbow TV. Umefanya nini Hanifa? What does the future hold for Mzee Safi's business empire as takeover loom? Niko nikijaribu kumuua baba, ulimwekea sumu. Nisipopata hela yangu nitapoteza watu. Renew your subscription today for just 299 shillings per month on Nyota Bouquet to catch Nia, Monday to Friday at 8 p.m. exclusively on Star Times Rainbow TV, channel 113 on aerial decoder and 484 on satellite. Rainbow TV, home of Kenyan entertainment. Athuri muoragia nĩ thutha wa ihinda iraya rĩa mathĩna na mĩtangĩko ya kwaga thayũ ihiko-inĩ na angĩ gũtigwo, rĩu harĩ na mwĩhoko tondũ we ũkoretwo ũnyihĩirwo nĩ hinya wa ũndũrũme, kwaga ciana, kũimba na gũturwo. Kiriniki ya Davidson nĩ mwĩcirĩtie na ĩkamwehereria mĩtangĩko. We ũkoretwo ũnyihĩirwo nĩ mandacũ, rĩu cokwo nĩ thayũ tondũ thĩna ũyũ nĩ tũraũnina kwa ihinda rĩa thikũ 21 na ũgathira kaimana. Oho no tũthondekaga mathĩna ma atumia ta fibroids na blocked fallopian tubes. Tũcerere Davidson Clinic Githurai 45 thutha wa Equity Bank. Ningĩ no ũtũhũrĩre namba 0714008866. Davidson Clinic, a happy man, a happy marriage. Rĩu wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 100,000 nginyagia ciringi 300,000 o mũthenya harĩ kiumia kũgerera Nova Promotion. Ũrabatara o kũingĩra thimũ-inĩ yaku lipa na M-Pesa, paybill wĩkĩre 507090 ndoiga paybill 507090, account name wĩkĩre Gĩkũyũ TV, amount wĩkĩre ciringi 90, hau hau ũkorwo wĩ mũtaratara-inĩ wa kwĩhotanĩra mbeca baribari. Ririkana o ũrĩa ũgũtha maita maingĩ noguo mĩeke ĩ mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjĩka. Gĩũthi gĩkĩ nĩ kĩhetũkĩtio nĩ Betting Control and Licensing Board nĩyo BCLB. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ TV. Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Yes, ngĩcokeria mĩtambo-inĩ mũrori wa Gĩkũyũ TV rũcinĩ rũgara mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũragĩthiĩ na mbere mũndũ ũgwĩtwo Senator Mugambi kuma kũrĩa kaunti ya Nakuru. Nĩ senator mũtarajiwa kana tũgwĩte atĩa? O rĩothe senator. Yes, na nĩtũkwaragia na mũndũ producer wakwa rĩ etagwo Mercy, na nĩ wa kuma kũrĩa mwena wa kaunti ya Nakuru, na akĩnjĩra nĩ aragĩthikĩrĩria nĩgetha aigue kura yake kũrĩa agakorwo agĩgĩikia. Ndiũĩ kana nĩ wa kĩmwaka, na ngwĩhoka nĩ wake kũringana na ũrĩa wakĩaria rĩ, ngĩhoka nĩ wa kĩmwaka biũ. Rĩu ũkuĩte kura yake wakĩoya nginya ya bamĩrĩ yao yothe, hau ndũgĩkĩaga kura cigana ũna. Anyway, tũkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩrĩ tũkorwo tũgĩkĩaria maũndũ magĩkĩgiĩ gĩthurano twerekeire hena gĩthurano nginya cia nominations, na ũndũ ũmwe ũkoragwo ũkĩ affect kaunti ya Nakuru mũno nĩ maũndũ makĩgiĩ thayũ, na rĩu gũtenda tũkorwo tũkĩhutia na njĩra rĩu ya mwanya tũgĩkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno, tũkorwo tũgĩkĩũria hihi thayũ wa kũrĩa Nakuru rĩ ũkĩhana atĩa kwa ihinda rĩrĩ, wendo nĩ ũkĩrĩ kũrĩa ground, na ũkorwo ũgĩkĩarĩria mũikari wa kũrĩa Nakuru maũndũ magĩkĩgiĩ thayũ. Kaunti ya Nakuru nĩ kaunti ĩrĩa ĩmwe ĩkoragwo cosmopolitan mũno. Ndigwĩciria gwĩ kabira thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru gũtarĩ. Na kahinda-inĩ gaka kaunti ya Nakuru nĩ kaunti ĩna thayũ mũingĩ mũno. Na though gatagatĩ ici nĩ andũ marageria kwenderia arĩa angĩ guoya, na kũhana ta mekũgeria kũrehe thĩna Nakuru na gwĩka atĩa na kũhĩngĩcithania andũ. Tũkũhe andũ mũno maikare mũno meĩtĩkĩtie mũno thaa ici na mendanĩte ũguo, na wendo ũcio menaguo mendere gũikara na wendo ũcio mũno, na gũtikagĩe andũ mekũhĩtithania arĩa angĩ, tondũ nĩtũhakanĩte na tũhĩkanĩra mũno, twĩna kabira nyingĩ mũno thĩinĩ wa Nakuru kaunti. Andũ maikarĩte mendaine, gũtirĩ mũgĩkũyũ atĩ gũtirĩ mbeca yandĩkĩtwo ng'ani atĩ yoka kwĩ mũgĩkũyũ nake. Na thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru andũ nĩmageretie gũcera mũno na andũ mageretie gũka marĩ aingĩ mũno, na nginya kũgũra mĩgũnda na gũikarania na arĩa angĩ. Na thaa ici ũguo gũikarĩte nĩ kwega, tondũ tũtikahote kũhora andũ matikahatie kũhũthania arĩa angĩ, ona andũ matikarie ũru wa kabira iria ingĩ, na tondũ nĩ cikũrehe maũndũ matarĩ mega. Nĩguo. Na ndikĩũĩ nĩ wĩ njamba njĩthĩ akĩarangagia na andũ, ndikĩũĩ nĩ thabarĩra ĩrĩkũ rĩngĩ ũkoretwo ũgĩkĩambĩrĩria cia gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ makĩiguana. Ndũĩ ũgaikĩrio kura nĩ andũ othe, ũgaikĩrio kura nĩ andũ a mĩena yothe, na ithuĩ nĩ ũgĩthiaga ũkĩarangagia na andũ haha na harĩa, ũkorwo ũgĩtwĩra hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũgĩkĩarĩria mũingĩ kũrĩa matũũra-inĩ, na rĩngĩ ũrĩa mũtakĩhotete gũcemania nake rĩ agĩkĩiguĩre haha. Nĩ tũgeretie kũiguithia andũ mũno maikaranie na wendani mũingĩ, mendanĩte mũno, ona tũgeretie gũkorwo twĩna karavani nyingĩ mũno cia thayũ, cia kũhunjia thayũ, nĩgetha andũ maikare na thayũ na andũ maikare mendanĩte. Tũrageria mũno kĩthurano gĩkĩ gĩgũka gĩtigatũhĩtithanie na gĩtigatũ differentiate, gĩtigatũ divide, atĩ gũtuĩke atĩ nĩ tũkorwo tũkĩ-divide in tribal lines. Tũrageria mũno mũno na kũhunjia thayũ, ona nĩ kũgĩte ona ngurubu nyingĩ mũno citũ tũkoragwo twĩ ngurubu ĩyo nĩ cigeretie gũkorwo cina program icio cia gũbundithia ũhoro wa andũ wa thayũ na kũhunjia thayũ na karavani nyingĩ mũno cia thayũ. Nĩguo. Wow, na igakĩrĩria njega na nĩ itemi rĩega mũno makĩria. Mwĩroreri wakwa ũkĩigua mũtongoria ũkĩhutia maũndũ magĩkĩgiĩ thayũ, nĩ mũtongoria ũkĩrĩ na kĩoneki thĩinĩ wa kana nĩ mũndũ ũkĩrĩ na kĩoneki kĩega na meciria mega magĩgũkoniĩ, na gĩkĩhoka nawe mũikari wa kũrĩa mwena wa kaunti ya Nakuru gũthiĩ na mbere wĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ũgĩgĩikia kana ũgĩikia rĩtana rĩa thayũ. Gũkĩrĩ mũgĩcemania na andũ, o mũndũ agĩcemania nake rĩ magaithania ngeithi cia thayũ, tũrakiuga mwaka ũyũ tũrenda thayũ na thayũ ũkorwo ũgĩgĩthiĩ mũno makĩria. Reka kahinda gaka rĩ ngũhe ta ndagĩka igĩrĩ warĩrie mũikari wa kũrĩa Nakuru, rĩu haha nĩwe na mũikari wa Nakuru. Mũikari wa Nakuru, Nakuru yothe harĩa yarũma, Mugambi James nĩwe ũrarũgama senator Nakuru na kĩama kĩa UDA. Nominations citirĩ kũraihu, cigakorwo ci cia mweri 9 mweri wena. Ndĩramwĩhoya mũno mũkeyumĩria mũno mũnjagũre ta senator wanyu, na tũtige maũndũ maingĩ, na anake magerie kũrora mũno ũhoro wa njohi, matige na njohi mũno, tũtige njohi mũno thĩinĩ wa Nakuru county, tũtigane nayo ona ũndũ wothe ũngĩkorwo wĩ associated nayo. Twĩtĩkĩre kwĩyumĩria na kwĩrutĩra wĩra, na tũrute wĩra nĩgetha tũhote kuona kĩndũ gitũ na kĩndũ gĩa gwĩtwara hau mbere. Na tarĩki 6 Sunday ĩno ĩroka nĩ tũgakorwo na function nene mũno harĩa Nakuru, harĩa Bagaria, kĩharo-inĩ gĩa Bagaria Primary School, Rare, na sub county ya Njoro. Ũkai inyuothe twĩna mahoya hau na gũcokia ngatho, na tũ support Senator Mugambi nĩgetha amũnyitĩrĩre mũno na inyuĩ, na mũkaria nake mũmwĩre ũrĩa mũkwenda gwĩkĩrwo na ũrĩa angĩ, nake nĩagathikĩrĩria akĩmwĩra ũrĩa angĩenda kũmwĩkĩra. Thank you sana, na andũ othe a Nakuru ndamũgeithia mũno na thayũ mũingĩ mũno hĩndĩ ĩno ya ithurano. Asante. Ũgaigua nĩ rĩgakorwo ha? Bagaria Primary. Rare ward. Okay. Oro sub county. Aha. Eh. Na ũgĩtĩte andũ othe niĩ no njuke. Mũndũ wothe nĩ karibu. Aha. Yes. Yeah. Na ngwĩciria nĩ ingĩkona kanya ga gũka rĩ, na nĩ ngoka tũgĩkĩnyitanĩre. Nĩguo. Nĩgetha tũgĩtigĩrĩre nĩ twakĩhunjĩria thayũ na twakĩaria na mũingĩ wa kũrĩa mwena wa kaunti ya Nakuru. Wĩra gaka ndĩrokorwo kiuga rĩu kwaheri, na tũkorwo tũgĩkĩhe Mwangi wa Mũnũkũ kanya, ndĩrona mathaa make ma kũingĩra mĩtambo-inĩ na makinyire, tũkĩmũhe kanya agakorwo agĩgĩthiĩ na mbere, akorwo ũgĩtugĩra kwaheri na ũgĩtũhe ciugo ciaku cia mũico. Thank you sana, Kamau. Nĩguo. Nĩ kũni host ihinda rĩu, ndakena mũno, na thank you sana mũno na timu ĩno yanyu yothe ya Gĩkũyũ TV. Nĩguo. Na timu yakwa yothe ya campaign ĩtongoretio nĩ Njaũ na Mkeri na Karanja na Joeli na acio angĩ. Thank you sana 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 sana, na mami witũ na cũcũ witũ. Nĩguo. Tũgoka hau Bagaria tarĩki 6 kũmũcokeria ngatho, na wananchi othe a Nakuru na Bagaria mostly nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra hau mũnginyĩtie. Nĩguo. Thank you sana, na Mũgambi ena maũndũ mega mũigĩire. Nĩguo. Eh. Kabisa sana. Thengio, na nĩguo, thengio nĩ gũgwĩta na ũgĩtĩkĩra gũka na tũgakĩrĩria maũndũ ma kiugo na mũikari wa kũrĩa mwena wa kaunti ya Nakuru, na tũgũthiĩ na mbere nĩ gũgwĩtanga tũgĩkĩarĩrĩria maũndũ merĩ matatũ, nĩgetha mũikari agĩthiĩ agĩtaũkagĩrwo na akĩmenyaga na mũtongoria wake, nĩgetha athiĩ harĩa ndebe-inĩ rĩ, ndagatua matua atongoretio na kana matua matongoretio nĩ kwaga kũmenya, agaikia matua kana agagĩtua matua make handũ hakĩrĩ na ũtaũku mũno makĩria. Na tũgĩcokeria mwĩroreri wakwa nĩ gwĩtĩkĩra gũka na kana gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria gwa kahinda kau twakorwo nawe mĩtambo-inĩ. Niĩ ndĩrĩcokereria haha tũgĩkuhĩra ũhoro tũkĩrĩ na Mwangi wa Mũnũkũ. Mwangi wa Mũnũkũ kwa thaa ici makorwo magĩcokereria na MCA kuma kũrĩa mwena wa kaunti kaunti ya Kiambu, nĩ kũrĩa mwena wa Kikuyu, MCA mũtarajiwa agwĩtwo J Jemo, nĩ James Mwaura nĩwe magakorwo makĩingĩra nake mĩtambo-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Koguo ndũgathiĩ haraya, tũgũbangĩte na tũkũigĩra tũkũrehera mũtongoria waku nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ wataũkwo, nĩgetha ũgĩthiĩ harĩa ndebe-inĩ ũratua matua makĩrĩ marũngĩrĩru na matua makĩrĩ makinyanĩru. Na gĩthiĩ na mbere na gũtwarĩra kwaranĩria na ithuĩ. Mwangi oka haha kwa gĩthoma ndũmĩrĩri yaku, koguo ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kwaranĩria na ithuĩ. Ndũgathiĩ haraya, tũgacokereria. Gikuyu TV. Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ TV. Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ũkai muone ũrĩa Ngai ekaga. Sande ĩno mweri 6, kiumia kĩa mbere kĩa mweri ũyũ wetatũ, barabara ciothe cierekeirie kũrĩa Church of the Lord, Thika Road, tũkĩnyitanĩra na Bishop Jeremia Wawerũ. Ũrathekererwo nĩ andũ arĩa marĩaga gwaku, ũrekwo matharau nĩ andũ wanateithia, kũrĩ matirĩ makũhingĩra nyũmba ũkome kwene, no makomaga gwaku. Ngai aririkane kaũndũ kamwe kega waneka, agũcokerie wĩra, agũcokerie mũthuri, agũcokerie mũtumia, agũcokerie beba, agũcokerie riri. Mahoya-inĩ manene ma kũririkana ciana citũ cia stand 8 na form 4, o ũndũ ũmwe na kũhoera mathukuru mothe na bũrũri witũ wa Kenya. Andũ othe nĩ makamũkĩra maguta ma o mwaka marĩa mamũkagĩrwo kĩambĩrĩria kĩa mweri wetatũ. We wĩna ibataro, nawe we ũtarĩ wĩra nĩ ũgekinyia mahoya-inĩ. Gĩthithi nginya mĩhumbĩre yaku. Ngai atire gĩthithi nĩ ũndũ wa kĩgongona. Ngai atire gĩthithi nĩ ũndũ wa kĩroho. Aini matongoretio nĩ Karangũ wa Mũraya marũringithie biũ. Nyitagĩrĩra thĩni rathimwo, nyitagĩrĩra thĩni rathimwo. Nake DJ Leons 254 wa Gĩkũyũ TV atukanie kĩgoco kiugo tũnengererio nĩ ndungata ya Ngai Bishop Jeremia Wawerũ, nake Ngai akĩririkana Nuhu. Ũkai muone ũrĩa Ngai ekaga, ũkai muone ũrĩa Ngai witũ ekaga. ekaga rĩrĩa aregocithia. Ũkai muone ũrĩa Ngai ekaga, ũkai muone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocithia. Nia, the latest Swahili drama on TV, continues on Star Times Rainbow TV. Umefanya nini, Hanifa? What does the future hold for Mzee Safi's business empire as takeover loom? Niko nilijaribu kumuua baba, ulimwekea sumu. Nisipopata hela yangu nitapoteza watu. Renew your subscription today for just 299 shillings per month on Nyota Bouquet to catch Nia, Monday to Friday at 8 p.m. exclusively on Star Times Rembo TV, channel 113 on aerial decoder and 484 on satellite. Rembo TV, home of Kenyan entertainment. Athuri muoragia nĩ thutha wa ihinda iraya rĩa mathĩna na mĩtangĩko ya kwaga thayũ ihiko-inĩ na angĩ gũtigwo, rĩu harĩ na mwĩhoko tondũ we ũkoretwo ũnyihĩirwo nĩ hinya wa ũndũrũme, kwaga ciana, kũimba na gũturwo. Kiriniki ya Davidson nĩ mwĩcirĩtie na ĩkamwehereria mĩtangĩko. We ũkoretwo ũnyihĩirwo nĩ mandacũ, rĩu cokwo nĩ thayũ tondũ thĩna ũyũ nĩ tũraũnina kwa ihinda rĩa thikũ 21 na ũgathira kaimana. Oho no tũthondekaga mathĩna ma atumia ta fibroids na blocked fallopian tubes. Tũcerere Davidson Clinic, Githurai 45, thutha wa Equity Bank. Ningĩ no ũtũhũrĩre namba 0714008866. Davidson Clinic, a happy man, a happy marriage. Rĩu wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 100,000 nginyagia ciringi 300,000 o mũthenya harĩ kiumia kũgerera Nova Promotion. Ũrabatara o kũingĩra thimũ-inĩ yaku, lipa na M-Pesa, paybill wĩkĩre 507090, ndoiga paybill 507090, account name wĩkĩre Gĩkũyũ TV, amount wĩkĩre ciringi 90. Hau hau ũkorwo wĩ mũtaratara-inĩ wa kwĩhotanĩra mbeca baribari. Ririkana, o ũrĩa ũgũtha maita maingĩ noguo mĩeke ĩ mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjĩka. Gĩũthi gĩkĩ nĩ kĩhetũkĩtio nĩ Betting Control and Licensing Board, nĩyo BCLB. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mũnungo wakĩo nĩguo ũgucagĩrĩria mũndũ makĩria, no aingĩ aitũ tũkenagio no mũnungo no tũtiũĩ bata waguo. Gĩtũngũrũ saumu nĩkĩo tũramũrĩka ũmũthĩ ngũmenyithie bata wakĩo. Bata wa mbere, nĩ gĩteithagia harĩ gũtheria thakame na kũhũrana na mũrimũ wa ngothi. Nĩ kĩhũranaga na homa ya mũthemba o wothe. Nĩ kĩrigagĩrĩria mũndũ kũnyitwo nĩ mũrimũ wa ngoro, kuona nĩ kĩhũranaga na maguta marĩa marĩ mwĩrĩ-inĩ. Nĩ kĩhũthĩkaga ta ndawa ya kũhonia bacteria. Nĩ kĩhũranaga na mũrimũ wa kansa makĩria ya nda, na oho nĩ kĩheaga ngothi hinya hamwe na njuĩrĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa asthma matiagĩrĩirwo gũkĩhũthĩra nĩ amu no gĩcũngĩrĩrie thĩna. Gĩtũngũrũ saumu gĩtiagĩrĩirwo kũhũthĩrwo nĩ mũndũ ũramũkĩra ũrigitani wa gũthĩnjwo, na ningĩ mũndũ ndagĩrĩirwo kũhũthĩra icunjĩ 2 kana 3 mũthenya ũmwe atathĩtwo nĩ ndagĩtarĩ. Thutha wa gũkũmenyithia bata wa gĩtũngũrũ saumu, ngehoka nĩ ũgũkĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ ĩmwe. Magego nĩ ma bata na nĩkĩo magĩrĩirwo nĩ kũrorwo wega na njĩra ya mwanya. Reke tũmenye maingĩ megiĩ kũmenyerera magego maitũ. Wagĩrĩire nĩ gũkinya magego maku maita 2 harĩ mũthenya, rũcinĩ wokĩra na ũtukũ ũtanakoma. Mũkinyi ũrĩa ũratũmĩra wagĩrĩire gũkorwo nĩ ũraiganĩra kanua, ũũ atĩ nĩ ũgũkinya kona ciothe cia kanua. Ririkana, nĩ wagĩrĩire nĩ gũcenjia mũkinyi waku thutha wa mĩeri 3 kana 4 nĩguo gũtigĩrĩra mũkinyi waku nĩ ũraruta wĩra mwega rĩrĩa ũrathambia magego maku. Tigĩrĩra atĩ nĩ wakinya mĩena ya thĩiniĩ na ya nja na harĩa ũratanukĩra irio ciaku. Kinya magego ũroretie mũkinyi waku igũrũ na thĩ, mbere na thutha, nĩguo gũtigĩrĩra magego maku nĩ mathera. Kũringana na ũthuthuria, wagĩrĩire nĩ gũkorwo nĩ warĩa irio iria cikinyanĩire gĩkĩro nĩgetha gwĩthema iria ciĩna cukari mũingĩ ingĩthũkia magego maku. Tigĩrĩra nĩ wacerera ndagĩtarĩ waku wa magego kaingĩ nĩguo kũgirĩrĩria mathĩna ma magego. Ngehoka nĩ wamenya maingĩ megiĩ kũmenyerera magego maku. Kiugo kĩa muoyo. For the Lord himself itself is my portion. Kiugo kĩa ũmĩrĩru kĩraima thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 42. Hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩcokeria Jehova akiuga atĩrĩrĩ, nĩndamenya atĩ we ndũrĩ ũndũ o wothe ũtangĩhota, ndũgirĩrĩkaga ũndũ waku o na ũrĩkũ ũrĩa ũthugundĩte. Jehova Ngai arorathima ciugo ciake njega. Stories to tell. I have come with testimonies. Take a look at me, you can see it. Say you can call me testimony. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Good morning. Ngwĩrire ũmũthĩ nĩ Feel Good Friday na kana Freestyle Friday. Mũthĩ tũratwarithia maũndũ na mũtaratara, tũtiragũtwara ihenya, no nginya tũgĩtigĩrĩre nĩ wakorwo ũkĩmenya bũrũri ũrĩa ũregarĩra. Itego Mau wa Mũnuku ndagĩcokerio mwaro nĩ Kamau wa Mwangi, makorwo mena Senator Mugambi arakĩenda aheo wĩra ũcio kũrĩa mwena wa Naikuru, na nĩ magĩkorwo magĩgũtwarithia kana angĩhota nĩ makorwo magĩgũtwarithia na mbere na njĩra njega. Niĩ ndoka Kamau wa Mwangi nĩ akwĩrĩra tũkona mũthuri kuma kũrĩa Kikuyu, na ti mũgeni mũno nawe gũkũ. Ngwĩraga ithuĩ arata a Gĩkũyũ nĩ tũmaigaga, na tondũ e gũkũ rĩ, reke atwĩre we nĩwe ũ na kũrĩa umĩte na gĩtĩ kĩrĩa arenda twambĩrĩrie hau, kuma hau tũrike ũteti-inĩ wa Kiambu wa bũrũri ona thĩ. Nĩ agũtwĩra mawoni make twathiĩ kũrĩa mwena wa Ukraine. Mũthuri, Jambo. Bwana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Geithia mwĩroreri. Nĩndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Marĩtwa makwa nĩ James Mwaura wa Karanja na Ng'endo. Na nĩ njũĩ aikari a Kikuyu, my mother, my siblings nĩ maranjĩndorera. Koguo ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa Kikuyu ward na kĩama kĩa UDA. The Hustler Nation. The Hustler Nation. Ndeto nĩ njega. By the way, gĩcigo kĩu kĩa wadi kiumĩte ha gĩakinya? Gĩcigo kĩa ward ya Kikuyu kumĩte kuma Dagoretti Market, ĩgathiĩ ĩkagerera Thogoto kũndũ gwĩtagwo kĩa Mathĩra, ĩgathiĩ gũgakinya nginya harĩa hetagwo Seventh Day, mũkawa wĩtagwo Hideout Hotel, kambata ũguo ĩkagerera Ũndirĩ, Kikuyu Town, ĩgakinya nginya bara ya Gĩtarũ harĩa ĩkoragwo. Ĩyo nĩyo Kikuyu ward. Ĩyo nĩyo Kikuyu. Thĩinĩ wa Kikuyu constituency. Andũ acio nĩo ũrahoya wĩra? Acio nĩo ndĩrahoya wĩra na nĩ njũĩ nĩ mekũhe. Maraiga nĩ njamba yao ya wĩra na nĩ ũrakĩona akĩrĩ njamba. Hau naho rĩ ndingĩrega. Wĩra ũcio rĩ nĩ magũkũhe, twĩna wĩtĩkio ũcio. Ngai ekuo na nĩ megwĩtĩkĩra. Ndĩna wĩtĩkio atĩ favor ya Ngai ĩndongoretie, gĩtĩ gĩa Kikuyu ward nĩ tũgũkĩoya nĩ ũndũ wa Ngai na andũ a Kikuyu. Kamwe tũkĩingĩrire ũteti na njĩra nyandandũku rĩ, mathĩna ma andũ a ward ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Mathĩna ma andũ a Kikuyu nĩ ta maya. Nĩ ta rĩu thĩinĩ wa Kikuyu gũtirĩ public hospital, na thirikari ĩrĩa yarĩ kuo mbere ya ĩno ĩkuo nĩ yanjĩtie gũthondeka thibitarĩ wa Thogoto level 4 hospital, na thibitarĩ ũcio ũgĩtigwo kuma Kabogo atiga gũtuĩka gavana. Na wendi wakwa nĩ ingĩtuĩka MCA wao no tũrĩkĩrĩrie thibitarĩ ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ, kũndũ ta Ũndirĩ ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa Kikuyu ward gũtikoragwo na public school ana kana public ona dispensary, na twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno ya kanjũ ĩrĩa tũngĩhota gwaka indo ici na itonga nyingĩ mũno. Na itonga nyingĩ mũno. Koguo gavana ũrĩa ũngĩingĩra na tũkorwo tũkĩrutithania wĩra hamwe no tũhote gwĩka maũndũ macio thĩinĩ wa Kikuyu ward. Ũndũ ũcio ũngĩ, ta rĩu thĩinĩ wa Kikuyu town nĩ gũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno wa parking mũno. Kũngĩũka Kikuyu town no ũkore wĩna thĩna mũingĩ mũno, traffic, parking citikoragwo cibangĩtwo wega. So ingĩtuĩka MCA, I'm a good manager, I know we can plan that town na ĩkorwo ĩbangĩkĩte wega. Yeah. By the way, ndĩna nweka wega nĩ kũgweta ũguo rĩ, ndĩragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩbango ya mataũni. Tũranegenaga haha na mũthuri ũngĩ tondũ harĩa Osop hakirwo stage no hajakirwo kĩoro kana kĩndũ kĩngĩ handũ hena stage haragĩbatara, na ta rĩu parking nĩ gũkorwo ĩkĩrehera county mbeca tiguo? Na no wagweta ũhoro wa mathibitarĩ. By the way, Kikuyu gũtirĩ thibitarĩ ya nĩ private ciothe? Nĩ private ciothe. Na kaima gĩthurire acio gaba gũkua matathire na mbere na gwaka mathibitari. Thirikari ya gavana witũ Nyoro rĩ, ngwĩciria ndakoretwo na mũbango wa gũthondeka thibitarĩ ĩyo na nĩkĩo ĩgĩikarĩte o hau, no ndikĩũĩ kana nĩ MCA ũgĩkirĩte tondũ nĩ ũngĩgĩthiĩ wage gũkĩaria maũndũ macio matingĩtwarithio na mbere, no ũngĩthiĩ hau no represent wĩra ũrĩa watũmĩirwo na andũ nĩgetha ũkinyie mabataro ma andũ a Kikuyu. Ndigwĩciria thirikari no yage kũrehe mũbango ũcio wa kũrĩkia thibitarĩ ĩyo, koguo nĩ harethwo mũndũ ũraria na niĩ ndingĩgĩkira. Ndakinya kũu no mũhaka njarĩrie andũ a Kikuyu, ndĩma represent ũrĩa mandũmire ngama represent na thibitarĩ ĩyo ĩrĩkĩrwo. We ndũhana atongoria angĩ ta ngwĩra he mũtongoria angĩ akũrĩa Murang'a manjĩraga wĩra ũcio ti wao, kĩndũ kĩrĩa mamũria wĩra ũcio ti wao makĩria onokorwo wĩra ũcio ti waku ndũĩ wĩra wa mũtongoria nĩ ũrĩkũ. You see, wĩra ũcio nĩ waku tondũ wĩra wa MCA nĩ registration, oversight na representation. Representation nĩ gũthiĩ kuga maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩkwo thĩinĩ wa kĩ to kũ represent kuoneka mbunge, nĩ gũthiĩ kwaria mabata ma Wanjikũ. Either wĩra ũcio nĩ wa MCA, MP kana national government. Exactly. Mwagĩrĩirwo mũnyitane mũrĩ atongoria acio othe othe, tarĩu mũnyitane, tarĩu nyitane tũnyitane na Kĩmani wa Icũng'wa twĩrane thibitarĩ ĩno nĩma nĩrenda gwĩkwo atĩa gũthondekwo, kana MP ũrĩa ũgũgĩthurwo Kikuyu, gavana ndĩmũkore, seneta ta Karũngo wa Thang'wa agĩtuĩka seneta na nĩũkĩona nĩtũkĩrutithanagia wĩra hamwe, aingĩra thĩinĩ wa seneta andũ acio othe othe hungura kũrĩo ũmathumbũre nũkũheo nginya rami. To mũhaka atĩ ũkorwo ũrenda gũthakĩra docket-inĩ ya MCA, ũthakĩre ta mũtongoria wa wadi ĩyo no represent wega kũndũ guothe, atĩ nginya president ũrĩa wĩkuo nĩ aramenya MCA wa Gĩkũyũ nĩ aragĩrĩria na nĩ atũmaga indo cia Kikuyu ward cikinye kũu. Yes. Ndeto nĩ njega mũno na ngũkĩhoka andũ a kũrĩa Kikuyu ward nĩ maraigua. No nduka kamwe tũkinyĩte gĩthurano atĩ nĩ wathurwo gũtuĩke MCA wa kũu rĩ, akĩrĩ na wa mũrani wa ciama akĩrĩ na tũtikiuga nomination na mũrarĩ kũrĩa kwa andũ arĩa mararũgamia na kĩama kĩa UDA nĩ mũrarĩ kũrĩa obici-inĩ mũthenya no wiki ĩno no wiki ĩno mũrona wa mũrani ũcio to gũthiĩ na mbere atĩa? Nĩtũrehoka nomination cia UDA nĩ cigũkorwo cina waraganu tondũ mũnene witũ Dr. William Samoei Ruto nĩ atũraga atwĩrire kuma kĩambĩrĩria hĩndĩ ya UDA yabomirwo, nĩ atũrĩte akiuga nominations are the key process ya gũtũma UDA yonekane ĩ strong thĩinĩ wa national na yonekane thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩna waraganu, nĩgetha tũgĩthiĩ ona general election gũgakorwo twĩ example ya ũrĩa nominations cia UDA ciekire atĩa ciatabanirio. Koguo nĩ tũrehoka biũ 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 atĩ nominations cia UDA nĩ cigakorwo na waraganu, andũ mayumĩrie wega mathurane na tũrangĩre kura, tondũ kĩndũ gĩa bata nĩ gũkĩrangĩra kura. Rĩu ndũngĩkĩiywo o andũ meciragia metigĩraga atĩ anga ũyũ nĩ nĩoneka nĩ mũrata wa Ruto nĩ akaheo ticket, no twathiĩ mũcemanio hĩndĩ ciothe deputy president nĩ atwĩragĩra niĩ gũtirĩ mũndũ ũhete tigiti, mũndũ wothe oke kwĩ mũingĩ ecarĩrie tigiti wa UDA, noguo nĩguo tũreka macinani. Mũndũ akiuga kũrangĩra kura rĩ, nĩ kiugo kĩu kuma hĩndĩ ya ODM kuma 2007 twaigua kũrangĩra kura rĩ, twĩciragia ũndũ ũmwe. Kiugo kũrangĩra kura. Kũrangĩra kura nĩ ti kura yaku yandĩkwo nĩ James Mwaura. Jemo. Ĩratwarwo nginya ballot-inĩ ithandũkũ ĩgaikio, no kona nĩyo yaikio, tigakona mũndũ woka andĩka hau mũndũ ũngĩ acoke athiĩ aikie ci ithatũ, nĩ cikio ĩ kura ĩmwe ĩmwe ya mũingĩ ũrĩa ũkĩte kũhũra kura. Kũu nĩkuo gwĩtagwo kũrangĩra kura. Na kwĩna njeci ĩngĩ ĩkoragwo nja ya kũrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere, tokorwo hena mũndũ ũroka na exercise book na hau ũguo tũkari-inĩ nake akamũrĩkwo, gũgakorwo gũkĩmenyekana kona ciothe thĩinĩ wa polling station ciothe kwĩna njeci irarangĩra kura ĩyo, noguo nĩguo tũrabanga. Nomination nĩ cingenagia mũno tondũ no hĩndĩ ya gĩthurano andũ mambagia kũnyua tear gas. Ndimenya nomination ya tear gas nomination ta hĩndĩ ya tene na rĩu nĩho tũrorete gũcoka, tondũ rĩu ũmenye kwĩna ciama nyingĩ mũno, ta rĩu twĩna ciama ya Jubilee, chama cha kazi, othe nĩ magakorwo na nominations. Koguo o mũndũ ũrĩa ona wĩ strong candidate nĩ arenda gũthiĩ kĩama gĩake na gĩkorwo nĩkĩo gĩgeka atĩa gĩkahotana, so no mũhaka ũrangĩre kura ciaku ũũ atĩ gũtirĩ handũ hangĩgĩa na kĩ hangĩgĩa na gũkorwo na mũnini. Tũkĩaria ũhoro wa nomination rĩ, ngathĩti-inĩ o wiki ĩno nĩ ĩrarĩtie ũhoro ũrĩa UDA ĩrabanga gũgakorwo ĩgĩka nomination ciayo na kũrũmĩrĩra. Marakiuga he kũndũ kĩama gĩkarora ũguo kĩone gũkũ nĩ ũndũ wa kũrora na ciama ingĩ na kĩama gĩkĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩtikore rĩ, he mũndũ tũkũhe direct. He kũndũ kũngĩ maugĩte nĩ makarora maikare thĩ maiguithanĩrie inyuĩ mũrenda gĩtĩ kĩu rĩ mũiguithanĩrie mũnyite mbaru rĩ he kũrĩa maugĩte nĩ magatigĩra mũingĩ ũgĩcagũrane. Njĩra icio ũraciona atĩa na nĩ igũteithĩrĩria kweheria kĩrĩa tũkoragwo tũkiona nĩ fallout atĩ we ũrarĩ ũkoretwo UDA we na nomination ũngĩona itinathiĩ wega no ũkiuge ĩhĩ nĩ ngũthiĩ kĩama gĩkĩ kana nĩ independent. Hau rĩ nĩ hakoragwo na ũritũ kũngĩkorwo kwĩna candidate tatũ strong thĩinĩ wa tarĩu tuge Kikuyu ward, tarĩu gwitũ twĩna candidate aingĩ mũno a UDA na ndigwĩciria he mũndũ ũtarenda gũthiĩ nomination ethime hinya wake one harĩa akinyĩte, no niĩ ndĩrakĩmera moke ndĩmacinde rũcinĩ nĩgetha mũndũ wothe aiganĩire na akĩmenyaga nĩ niĩ MCA wa Gĩkũyũ kuma mweri 9 wa 8 tondũ twacinda nomination cia UDA, my friend, we are going to paint Kikuyu yellow. It will be yellow. Tuta paint Kikuyu yellow. So togũkũragia nĩ gũthiaga kũndũ kũngĩ gũkarorwo kwĩna candidate mahana atĩa na ũrĩa ũrũgamĩte thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩngĩ rĩ ahana atĩa. Mũngĩgĩikara thĩ mũrĩ atongoria rĩ, na tondũ bata wanyu nĩ gũtongoria mũingĩ rĩ, mũgĩikare thĩ mũcire na mũrĩkanĩre andũ mangĩkĩiguana hatirĩ na thĩna. No niĩ ingĩenda andũ othe athiĩ nomination Tithurane. Atha Marore kũrĩa. Tiga tarĩu mũndũ ta Karũngo wa Thang'wa no ũrũgamĩte na UDA e wika thĩinĩ wa Senate, ũcio no aheo certificate yake tondũ gũtikĩrĩ na mũndũ ũngĩ ũroka thĩinĩ wa UDA gwĩka atĩa. Mũngũkanyi he mũndũ maronania gĩtĩ kĩu gĩcigo-inĩ. Icong'wa neto nĩ ũcio as mena mwanake ũngĩ ũrarũĩra tigiti na kĩama kĩa UDA, koguo nĩ maraitana nominations. Ĩĩ. Na he Moses Kuria nĩ arĩga kwaria hĩndĩ ya screening ici yake rĩ oka nĩ arĩga kũria atĩrĩrĩ kana na ndirakĩhora ndirauga nĩguo kĩama kĩa UDA gĩgakorwo no nĩ ndĩracokera ciũria ciake nĩ akorirwo akĩũria kana mũndũ ũngĩ ũrenda ta gĩtĩ ta kĩu tigiti wa kũroherera gĩtĩ gĩa Kikuyu kana kĩa Mathĩra kana gĩa kũrĩa gwitũ Kandara rĩ kana nĩ ara expect atĩ nĩ gũgakorwo na fair nominations. Ũrĩa ingĩkwĩra rĩ, Moses Kuria na kĩama na no ta ũrĩa ta thaa ici ũragathĩrĩria Gĩkũyũ TV, koguo Moses Kuria akĩaria harĩa rĩ nĩ kĩama bado no mbeca kĩrarehe. No biacara ĩngĩ. No biacara ĩngĩ. Koguo Moses Kuria akĩaria rĩ ararĩrĩria ũhoro wa kĩama gĩake nĩgetha we wĩ kũu ũrũgamĩte na UDA rĩ ũgĩtigĩre ũthiĩ ũkĩrĩhe tigiti ya kĩ Ya CCA, wa chama cha kazi CK. ũrĩhe 450. Koguo ndangĩthũra kuona ena following nyingĩ, koguo no mũhaka atwenderie guoya nĩgetha tũĩke atĩ ũrĩa ũkũgũra gĩthiko agĩthiĩ thĩinĩ wa chama cha kazi, yes. Reke njuge atĩrĩrĩ, by the way, ciama nĩ biacara. Ciama nĩ biacara, yes. Koguo na niĩ korwo ndacanũkĩte hingũre yakwa no kanjĩrarĩa. Rĩrĩa twagĩũka twakĩrĩha mbeca rĩ ĩka mbeca icio cigĩthiaga kũ although nĩ biacara at the same time cikĩrĩ ona maũndũ macio. Wega, ndeto nĩ njega. Rĩu rĩ tũrĩ haha nomination kũringana na registrar of political parties na IEBC rĩ ũngĩkahotwo kĩama-inĩ kĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa nomination na ũkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ kũrũgamia ta mũndũ kĩũmbe rĩ wĩna ndukũ 10. Ndukũ icio nĩwona ta ikorwo ci njiganu na kwĩ ndĩ twĩrĩga kwĩrwo mũndũ abatiĩ gũkorwo e mũmemba wa kĩama mĩeri igana? 6. Watho ũcio ũthiaga atĩa ndũhĩngĩcanaga? Majira nĩ ronire nĩ mararĩ thĩinĩ wa mbunge na akĩhonjwo kũrio ciũria icio na kũragĩtuĩka mũndũ wothe nĩ agakorwo na kanya ũngĩkaigua ndũrĩ comfortable no wahotwo no rĩngĩ nomination cia UDA, you have 10 days cia gũthiĩ kwĩ register ta independent candidate. Thikũ icio nĩ njiganu tondũ ta rĩu ũngĩrora rĩrĩa twerirwo tũrĩhe ũhoro wa kĩama andũ marongereirwo thikũ ingĩ 5 na andũ nĩ marĩhĩte mũno ciama, koguo thikũ 10 nĩ more than enough mũndũ angĩkorwo tondũ maratathi maku no marĩa ũragĩtwarĩte thĩinĩ wa kĩama rĩ twa photocopy ũgakĩoya ũtware kwa registrar na ũkĩregister nĩgetha ũtuĩke candidate wa kũhũranĩra gĩtĩ kĩrĩa ũrenda na independent candidate. Ndona tũbatiĩ gũkinya harĩa tugaga na kĩmonimoni gũkorwo na political hygiene atĩ wahotwo nomination rĩ ũkaiganĩra tondũ nĩ ũrabuatĩte ideology cia kĩama kĩu kana ũrĩa kĩama kĩu gĩtĩkĩtie ũgakiuga nĩ sawa reke njĩtĩkĩre hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ ndarũgamĩte 2017, my brother, na tũgĩka nomination ciarĩ cia mũthenya wa Friday na mũthenya ũcio ateti nĩ tũhũthĩraga mbeca nyingĩ mũno. Na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ wega tondũ nĩ tũiguaga ũguo. Ũkorwo nĩ ũrarĩha agent, agent acio aku nĩ mararĩa ranji, wĩna logistics ya ngari iria ciothe cirahũthĩrwo gũthiĩ kũrora kura ciaku kũrĩa cirĩ. So mũthenya ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Koguo gĩthurano kĩngĩkorwo kĩngĩtĩrio, ta rĩu gĩatĩririo thaa 11, tũthuranĩte nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, how do you think I felt? Ũru. Tondũ korwo mũthenya ũcio nomination nĩ cianĩrĩirwo, mani nĩ ndahotete, mani nĩ ndahotete. Igĩcoka igĩkanjwo. Igĩkanjwo. So ũrambindwo ũcoke kũra. Kĩarĩ kĩama kĩa Jubilee? Yes. Gĩatũkanjire gĩthurano, gĩatũkanjire gĩthurano tũrĩkĩtie na tũkahota. So nĩwona kĩu kĩama nĩ gĩatũkire ũru. Tondũ rĩ ndakũria ũguo tondũ wa rĩrĩ, nĩ gũkoragwo na kamũgweto atĩ ũrĩa wakanjire nomination icio rĩ, nĩ thutha wa kuona he andũ makũhota nomination icio amwe atendaga nĩ ũndũ wa itũmi cia ndauga gwĩkwagĩrwo ndũgakĩnyite na njĩra njũru. Hĩndĩ ciothe rĩ, mũndũ akĩenda gũthũkĩrio rĩtwa rĩ, acaragĩrio njĩra ciothe. Ta rĩu no tũkorwo thĩinĩ wa show ĩno na ngwĩre anga we mũndũ kũndũ ũrĩ mwega, Kamau nĩwe mwega, nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũrakwenda akoragwo thĩinĩ wa show ĩno arenda gũkuonithia ũru wa mũndũ ũcio ũngĩ. Na rĩu ũkĩmenya atĩrĩrĩ, kwĩna Jubilee na UDA na nĩ maramenya popularity ya kĩama ũrĩa kĩhana. Jubilee, twarĩtie ma, it is not a popular party in Kenya today. UDA, it is a popular party in Kenya today as we are speaking. Kĩrĩa mareka no gwĩkĩra andũ nguo, na nĩ mareka wega tondũ maragĩtũcokeria mbeca citũ. Marekĩra andũ nguo mũno mũno mũno, mũno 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 mũno. No andũ maragĩthiĩ makarĩa, magacoka magakwĩra reke tũrĩe kũu tũgathurana gũkũ. Koguo nguo cia rendi nĩ magacoka kwa yellow, nĩguo ũrenda kuga? Marathiĩ na kamũhuko, magekĩra kũu, makiuma makaruta magaciĩkĩra kamũhuko-inĩ. Matuĩkĩte andũ a nduthi na reflector. No mekĩre ya mohoro ũmũthĩ, mekĩre ũcio ũngĩ rũciũ, na makorwo nĩ comfortable. Tukeria ũhoro wa nomination kamũira tumĩte ho rĩ, nĩ gũkoragwo na thĩna atĩ okorwo ta rĩu kũrarĩ na rĩendekithia kĩama kĩhũthĩre amemba akĩo arĩa registered, tondũ nĩmwe nĩ gũtuĩkaga niĩ nĩ ndĩrerũgamia kũrĩa Kikuyu twĩ nawe na ndirakwenda, ngakĩrehe arũmĩrĩri akwa nĩguo maikĩrie mũndũ ũngĩ kura we ũgwe, tondũ ndĩrona niĩ ta nĩ ũkahota. Nĩ ũrona ta mwetĩkĩrio mũingĩ kũrĩa ta gũgathiĩ ũguo? Niĩ ingĩhoya twĩtĩkĩrio tũhũthĩre register, tondũ nĩ tũregistĩte andũ wega biũ na kĩama kĩa UDA, na andũ acio tũregistĩte, ta rĩu niĩ ndĩ wika nĩ hotete kũregister andũ makĩria ya 5,000. Andũ acio ona mangĩgĩũka nomination othe, njoire gĩtĩ rũcinĩ, njoire certificate ya UDA rũcinĩ. Koguo rĩ, niĩ ingĩenda tũhũthĩre register nĩgetha mũndũ wothe ũroka gũikia nomination akorwo nĩ mũndũ ũtarĩ na muku ngoro na ndarĩ na ũru nani, oka kũnjikĩria kura tondũ nĩ nyendete na nĩ mũmemba wa kĩama gitũ. Koguo register nĩyo ingĩenda tũhũthĩrwo nĩgetha andũ acio othe magĩũka, mũndũ akorwo comfortable na akĩmenya mũtongoria ũrĩa arenda gũikĩria kura. Kĩama kanyu nĩ gĩtĩkĩrĩte register nĩ ĩkahũthĩrwo na register ĩrĩa hĩtũkie? Nĩ gĩtĩkĩrĩte. Koja nĩ kũratuĩka he andũ maire marĩtwa ma andũ. Ũrĩa kũrathiĩ, ndĩrakwĩra maũndũ macio matiagaga, tondũ no yaya marakĩrĩ toro mokĩra nĩguo makorie ĩĩ gĩkagwathire atĩa andũ arĩa othe marĩ Jubilee maregistirwo UDA, tondũ nĩ kũrĩ andũ me ground ona thaa ici as we are speaking. Kwĩna ngurubu thaa ici mararegister andũ a UDA, and I thank that team ĩrĩa ĩ macinani Thogoto Dagoretti. God guide you na matũme andũ maregister thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA biũ biũ biũ. Ĩĩ, yeah. Ĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo agĩtwarwo kĩama-inĩ ndakwendaga, ta rĩu niĩ rĩ, rĩrĩa ndĩrĩnjĩstĩte rĩa mũico rĩ, ndarĩ mũmemba wa kĩama gĩa TNA, no rĩu thutha-inĩ rĩ, gĩakinyĩte nĩ ngĩkora nĩ ndathiĩ Jubilee. Rĩu ndĩrakorire mwena ũngĩ, tondũ mwena ũcio ndangĩthire atĩa. Nĩ ũrona ta haki hau rĩrĩ, ta rĩu no ũkorwo niĩ ngũkĩenda gũthiĩ nomination ya kĩama kĩngĩ, no ndekora ndĩ kĩama-inĩ, ndekora ndirĩ register kũrĩa ngwĩciragia ngũrĩ, onokorwo register ĩyo ĩkĩrĩ thĩinĩ wa mĩtandao rĩ, nĩwona hau ta Kenya makoragwo magĩkungĩrio waru. Akenya aingĩ rĩ, ta rĩu ũrĩa tũthiaga thĩinĩ wa ma M-Pesa na kũndũ kũngĩ, rĩngĩ nĩ ũkoraga namba icio cianyu no ciũywo na cikĩrĩgitwo thĩinĩ wa kĩama nĩgetha kĩama gĩkĩoneke popularity. No arĩa magĩkaga ũguo to arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ. No anga ta rĩu we ũngĩhota gwĩka ũguo, no thirikari ĩngĩhota gwĩka kũingĩra thĩinĩ wa mũtambo, yoe namba cia mũndũ na ĩkĩre thĩinĩ wa kĩa Kĩama. Ta rĩu nĩ njũĩ kĩrĩa gĩkĩrĩtwo we ndũngĩkĩenda kĩrĩa. Ngwĩra kĩrĩa gĩkĩrĩtwo mbere. Tũtiga kwanĩrĩra. Oh, ningĩ ingĩgugu nĩ ũngĩanjĩra kana nĩ ngũkĩra. Rĩu rĩ, nĩ Nĩ sawa, nomination nĩ ĩgũgĩkĩka. Ndĩrauga ndũkahota, nĩ kwaria tũraria. Kura ingĩkaga kũigana cia nomination, wĩna option ya gũthiĩ independent kana? Niĩ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndahotwo, ndacokire o wĩra-inĩ ũrĩa ndutaga. So nĩ njĩraga mũndũ, angĩkorwo nĩ wahoterwo nomination-inĩ na mũingĩ ndũrakwenda. No rĩmwe nĩ ũkoraga hewe gĩbunga matukũ tũkwaragia ũhoro wake. Kũngĩgathiĩ gũthiĩ ũguo rĩ, I will be running for MCA with an independent candidate, as an independent candidate. Ĩĩ. Okay, sawa, reke twambe twĩkĩrie o hanini, twethe maĩ, ikai rĩa maĩ, tucoke tũcokererie. Gikuyu TV. Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ũkai muone ũrĩa Ngai ekaga. Sande ĩno mweri 6, kiumia kĩa mbere kĩa mweri ũyũ wetatũ, barabara ciothe cierekeire kũrĩa Church of the Lord, Thika Road, tũkĩnyitanĩra na Bishop Jeremia Wawerũ. Ũrathekererwo nĩ andũ arĩa marĩaga gwaku, ũrekwo matharau nĩ andũ wanateithia, kũrĩ matirĩ makũhingĩra nyũmba ũkome kwene, no makomaga gwaku. Ngai aririkane kaũndũ kamwe kega waneka, agũcokerie wĩra, agũcokerie mũthuri, agũcokerie mũtumia, agũcokerie beba, agũcokerie riri. Mahoya-inĩ manene ma kũririkana ciana citũ cia stand 8 na form 4, o ũndũ ũmwe na kũhoera mathukuru mothe na bũrũri witũ wa Kenya. Andũ othe nĩ makamũkĩra maguta ma o mwaka marĩa mamũkagĩrwo kĩambĩrĩria kĩa mweri wetatũ. We wĩna ibataro, nawe we ũtarĩ wĩra, nĩ ũgekinyia mahoya-inĩ. Gĩthithi nginya mĩhu mbere yaku. Ngai atire gĩthithi nĩ ũndũ wa kĩgongona. Ngai atire gĩthithi nĩ ũndũ wa kĩroho. Aini matongoretio nĩ Karangũ wa Mũraya marũringithie biũ. Nake DJ Leons 254 wa Gĩkũyũ TV atukanie kĩgoco kiugo tũnengererio nĩ ndungata ya Ngai Bishop Jeremia Wawerũ, nake Ngai akĩririkana Nuhu. Ũkai muone ũrĩa Ngai ekaga, ũkai muone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocwo. Ũkai muone ũrĩa Ngai ekaga, ũkai muone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocwo. Nia, the latest Swahili drama on TV, continues on Star Times Rainbow TV. Umefanya nini, Hanifa? What does the future hold for Mzee Safi's business empire as takeover loom? Niko nilijaribu kumuua baba, ulimwekea sumu. Nisipopata hela yangu nitapoteza watu. Renew your subscription today for just 299 shillings per month on Nyota Bouquet to catch Nia, Monday to Friday at 8 p.m. exclusively on Star Times Rainbow TV, channel 113 on aerial decoder and 484 on satellite. Rainbow TV, home of Kenyan entertainment. Athuri muoragia nĩ thutha wa ihinda iraya rĩa mathĩna na mĩtangĩko ya kwaga thayũ ihiko-inĩ na angĩ gũtigwo, rĩu harĩ na mwĩhoko, tondũ we ũkoretwo ũnyihĩirwo nĩ hinya wa ũndũrũme, kwaga ciana, kũimba na gũturwo, kiriniki ya Davidson nĩ mwĩcirĩtie na ĩkamwehereria mĩtangĩko. We ũkoretwo ũnyihĩirwo nĩ mandacũ, rĩu cokwo nĩ thayũ, tondũ thĩna ũyũ nĩ tũraũnina kwa ihinda rĩa thikũ 21 na ũgathira kaimana. Oho no tũthondekaga mathĩna ma atumia ta fibroids na blocked fallopian tubes. Tũcerere Davidson Clinic, Githurai 45, thutha wa Equity Bank. Ningĩ no ũtũhũrĩre namba 0714008866. Davidson Clinic, a happy man, a happy marriage. Rĩu wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 100,000 nginyagia ciringi 300,000 o mũthenya harĩ kiumia kũgerera Nova Promotion. Ũrabatara o kũingĩra thimũ-inĩ yaku lipa na M-Pesa, paybill wĩkĩre 507090, ndoiga paybill 507090, account name wĩkĩre Gĩkũyũ TV, amount wĩkĩre ciringi 90, hau hau ũkorwo wĩ mũtaratara-inĩ wa kwĩhotanĩra mbeca baribari. Ririkana, o ũrĩa ũgũtha maita maingĩ noguo mĩeke ĩ mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjĩka. Gĩũthi gĩkĩ nĩ kĩhetũkĩtio nĩ Betting Control and Licensing Board, nĩyo BCLB. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Thengiũ mũno, nĩtwacokereria na tukĩrĩ na Jemo kana James Mwaro kuma kũrĩa Kikuyu. Na Kikuyu nĩ gĩtuĩkaga nĩ gwaitanga, Kikuyu gũtikĩyagĩtie, andũ a Kikuyu matikoragwo marĩ ahũtu. Andũ a Kikuyu nĩ ahang'ĩri, nĩ mahang'aga biũ biũ, koguo indo toguo makĩrĩ nacio. Indo noguo makĩrĩ nacio. Twaikaria mũndũ anjũria atĩrĩrĩ, he barabara ĩyo ya kũringa kũrĩa Ũndĩrĩ, nĩ hakĩrĩ gavana, barabara gavana Nyoro agĩakire ya kuma kũrĩa Zambezi githĩ kiumĩra na harĩa kĩanda, ndiũĩ kana nĩ yarĩkire. Akĩũria kana mwakĩingĩ na mũkatetera barabara ĩyo ya gũthiĩ Ũndĩrĩ ĩgĩkĩrwo rami. Barabara ya gũthiĩ Ũndĩrĩ, ona ũrĩa ndĩratigĩte nĩ ĩkĩrĩtwo ĩmwe ĩrĩa ya kuma Gĩkũyũ gũthiĩ Makereca, gũthiĩ nginya Kamangũ, kumĩrĩra Ng'amba, ĩyo nĩ ĩkĩrĩtwo rami nĩ Kĩmani wa Icũng'wa. Koguo bara ĩrĩa ĩtekĩrĩtwo rami nĩ ĩrĩa ya Ũndĩrĩ thĩinĩ, na oho ĩrĩa thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa kũrahĩtũkagio ũhoro wa budget cia county nĩ kwaragĩrio ũhoro bara ya Ũndĩrĩ, na gũtuĩka nĩ gwĩkĩrwo rami kuma hau maĩ-inĩ kũingĩra ũguo ĩthiĩ umĩre Mayaihĩ. Koguo ndaingĩra MCA ndikarekereria bara ĩyo ĩtwarwo kũndũ kũngĩ. Bara ĩngĩ ona ingĩenda kwaria ũhoro wayo mũno nĩ bara ya Kid Farmer Kikuyu. Kid Farmer ko onayo nĩ yarĩ gazetted atĩ bara ĩyo nĩ ĩkwanjia gũthondekwo. Ndiũĩ ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ bara ĩyo ĩgĩtiga kwanjia gũthondekwo, no niĩ nĩ ingĩhoya mũingĩ wa Kikuyu mathure nĩgetha tũthiĩ tũgatindĩke bara ĩyo, nĩgetha tondũ nĩ njiguaga ruo rĩrĩa mwĩrĩirwo kĩndũ gĩgacoka gĩkaga. Ũngĩingĩra Kid Farmer ko, my brother, no ũiguĩre aikari a kũu, and it is the biggest estate around Kikuyu constituency, tondũ nĩyo ĩna aikari arĩa aingĩ biũ na nĩkuo kwĩna development iria nyingĩ biũ, Golden apartments, bungalows, mansion, indo icio ciothe ciĩ kũu. Koguo nĩ kũrabatara gũkorwo na bara njega, na niĩ ingĩtuĩka MCA ingĩtigĩrĩra thĩinĩ wa Kid Farmer kũu nĩ twaheo rami. Ĩyo nĩ njega, tondũ kana yarĩ yakwa nũ barabara ĩyo? Yarĩ kana nĩ Yarĩ ya nĩ county, no mwena ũmwe ũkĩra ũkoragwo wĩ wa wĩ wa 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 ministry ya kura kana kera, ĩrĩa rũkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ member of parliament. No gwathire ũkĩgĩa na thĩna na gavana Nyoro akiuga nĩ egwĩka atĩa gwaka bara ĩyo. Koguo tũngĩhoya thirikari ĩrĩa ĩgũka, tondũ kũrakĩoneka ĩyo ndĩkĩanjĩtie wĩra wa bara ĩyo, thirikari ĩgũka ya county, they consider Kid Farmer mathondeke bara ĩyo wega. Ngwĩciragia gũkĩhana hĩndĩ ya retired president Moi, andũ a Nyandarua maugaga maitagĩrwo itingĩ cia thitima magũthura ũrĩa thirikari ĩrenda. Cigoka cigakuo. Igagĩkuo na mĩbaibũ ya maĩ. Na andũ a Kikuyu makoragwo manyitanĩte. Tarĩu ona kũu Kid Farmer nĩ gũkoragwo na Kid Farmer Residential Association, na andũ acio nĩ mekagĩra maũndũ maingĩ, na I congratulate the chairman, Mr. Ng'ang'a, tondũ nĩ akoragwo akĩruta wĩra mwega wa gũ-coordinate andũ acio magakorwo maiguithanĩte. Rĩu rĩ, tukiuma kwa nomination rĩ, rĩu nĩ gũkĩrĩ na mĩũngano ĩthondeketwo mwena wanyu wa Kenya Kwanza, kwĩna Oka. Oka ndimenya kana manyithanire kana no gũcaina, no gũteithia materagia gũcaina. Twĩna Oka mana Kenya Kwanza, oh, kwĩ kũraiga Kenya Kwanza. Ehe, kwĩna Oka na kwĩna Azimio. Na andũ a Kenya Kwanza kwanja merega kwĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ tondũ rĩu mũtongoria wa mwahu ũcio na ũrĩa tũngĩta mũnini wake kana makĩrĩ o handũ hamwe, matirĩ gũkũ, mũkirĩte ki kambĩni cianyu igacokereria? Gũtirĩ kambĩni cikirĩte. Nĩ kĩrĩa andũ meciragia kambĩni hĩndĩ ciothe ti kuoya gĩkero igũrũ na ume na ngari mũrũrũngano. Kambĩni nĩ ũrĩa ũreka macinani kũrĩa ground, ũraria na andũ atĩa. Ta rĩu niĩ kambĩni ciakwa nĩ ũguo, gũthiĩ ngacama one by one, niĩ ngakwĩhoera kura ndĩ individual. Twagĩcoka twakĩgĩa na mĩrũrũngano, tiguo tũgakiumĩra makĩmũ tũgĩthimane hinya. Hĩndĩ ĩyo tiguo mũndũ agĩũka na ngari ciake ciothe, arata ake othe, hĩndĩ ĩyo yakinya. No mbere-inĩ nĩ ũrakĩte kĩndũ gĩtagwo familiarization. Mũndũ wothe nĩ arakũmenya personally, nĩ muonanĩte nake, ũkamwĩra, "Wĩ mwega, tagwo James Mwaura, na ũkahe kura yaku ya MCA wa Kikuyu." Thutha ũcio nĩguo cokaga gũkagĩa na mũrũrũngano. Koguo ũguo maraiga atĩ mũtongoria witũ wa kĩama kĩa UDA atĩ bũrũri wa nja na kambĩni citũ nĩ cikirĩte, citikirĩte. Andũ me ground mareka campaign, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩragĩthiĩ kũhoya kura cia MCA, tondũ ndĩrakĩhoera mũtongoria wakwa, nake ũrĩa ũrakĩhoya kura cia MP rĩ, to arakĩhoera mũtongoria wake, ũrĩa ũrahoya cia senator rĩ, to arakĩhoera mũtongoria wake. Ũguo nĩguo kũhana. No rĩrĩa akĩrĩ gũkũ nĩ tũkĩmenyaga mwena ũrĩa arĩ na gũgakorwo na Ona nĩkĩo ũrona rĩngĩ Azimio mena freedom nini, tondũ nĩ mamenyaga mũcemanio wa mũtongoria wa bũrũri wanjia thaa 2, thaa 3 rũcinĩ, ũrĩrĩka thaa 3 hwainĩ. Na mũndũ ũcio niĩ nĩ arĩ kari, ona nĩ hoyaga Ngai ahe hinya ta wa William Ruto, tondũ mũtongoria ũcio anyita microphone ũguo, kwaria mũthenya mũgima atekũhurũka. Koguo Rĩu naigua nĩkĩo mũrerwo atarĩ kuo mũtikiguĩkaga, tondũ mũtirĩ mũndũ ũiguĩkaga gĩthemba kĩu. Ta rĩu Musalia Moses Wetangula ararĩ Gĩthii na areka mũcabara ũrarĩ very successful, na Kithure Kindiki, othe maranyitanĩte ũguo, Rigathĩ Gachagua, othe maratwara mũcemanio ũrarĩ very successful. Koguo gũtikirĩtwo, no ũrĩa rĩngĩ tũtarakĩheo airtime nĩ TV iria cikĩonagwo gũkũ ũguo ciciragio nĩ cirakĩonwo mũno, no wako ground, wako mashinani. Tũgũkĩona rĩu rĩ, atongoria acio a mwena wa Kenya Kwanza, UDA na ANC rĩ, na atongoria angĩ makĩmaumĩte thutha rĩ, makĩrĩ kũrĩa mwena wa US, na kũratuĩka nĩ mararĩra atĩ nĩ marona atĩ thirikari tĩrabanga mĩbango ya kũiywo. Na ti rita rĩmwe kana maita merĩ, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ Ruto akiugĩte we nĩ aikarĩte thirikari gũtirĩ ũndũ atoĩ, koguo kura ciake itingĩiywo. Kũrathirie atĩa ningĩ athiĩ kũrĩa US arakĩambia kuga he mĩbango ĩrathiĩ na mbere ya kũmũiya kura? Rĩu rĩ, hĩndĩ ciothe rĩ, ũkĩrũgama gĩtĩ, my brother, rĩrĩa Ngai agagĩgũteithia ũkarũgama gĩtĩ, mũndũ nĩ akoragwo na bia ya kũiywo, tondũ nĩ ũmenyaga kĩrĩa gĩothe wĩkĩte on the ground, na nĩ ũrakĩona andũ aya me thirikari-inĩ, na nĩ wakĩmenya hĩndĩ gwakĩragwo ũhoro wa deep state. Deep state ĩyo rĩ, ĩthĩ William Ruto ta wakĩrĩ ho. Ĩĩ, no agĩcokire kuga gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, githĩ ndarĩ kuga ũguo? Nĩ tũrĩ tũtugĩte kuni gũkorwo na deep state, akiuga kuna deep state kwa sababu sasa ni deep state ni mimi na nimetoka nikaachia huyu mtu akitendawili na Uhuru Muigai Kenyatta ĩtigo igire nĩ ciugo ciake. Na koguo rĩ, hĩndĩ ciothe no ũkorwo na guoya, na ti kuga aigĩte nĩ gĩthurano nĩ gĩkaiya, akaiga ana angĩkorwo nĩ marabanga kuiya gĩthurano, onake arĩ kũu nĩ ũrĩa agĩkaga atĩa kĩiyagwo. Na nĩ wakĩiguĩte he mũndũ warĩ thĩinĩ wa mũngano ũcio wa Azimio waimĩrire na akiuga nĩ twaiyĩte gĩthurano, ona gĩkĩ tũrabanga kũiyĩra Raila. No tũretĩkia Ngai na tũgetĩkia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ magethurĩra mũtongoria wa bũrũri ũrĩa marenda, na nĩwe ũkarĩrwo ta mũhota, ta mũhotani. Na bata witũ mũnene nĩ Kenya gũkorwo na thayũ ona thutha wa ithurano, tondũ nĩmenyaga nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ matũmaga twathurana mweri wa ĩnana, kuma mweri wa 9, wa 10, 11 na Dithemba tũtirutaga Gũtirĩ wĩra, ũrutĩkaga. Tũcokaga wĩra o Januari. Koguo ingĩhoya mũingĩ wa Kenya thaa ici marore mũtongoria ũrĩa marenda na matige kwamũranio, mature mũtongoria ũcio wega, atĩ ona ũyũ ũngĩ angĩrega kũrehe bunjo, nĩ ekuona nĩma nĩndĩrahotirwo na nĩ ngwĩtĩkĩra. Ndiũĩ kama tũthiĩ na mbere na ndeto ĩyo ya ũici wa kura. Tondu uria uragwitire ni maigite kura ri makiri mwena umwe na mutongoria wanyu hindi iyo. Ndiũ kana mutongoria wanyu nĩakĩũĩ ndeto ĩyo nĩkĩo aragaya. Rĩu hau rĩ, hau ciugo ta icio cikũgwetwo nĩ cikoragwo ciĩna ruo, tondũ rĩngĩ no wĩgwete ciugo icio cicongere ngũĩ, rĩngĩ ona kũrarĩ na thayũ, kwage thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Na nĩkĩo ũrona nĩ aroirwo nginya ikinya nĩ IEBC, tondũ IEBC nĩtio yagĩtabanagia gĩthurano, ti Uhuru watabanagia gĩthurano kana Ruto, nĩ IEBC. Koguo ũkĩingĩrĩra wĩra wene rĩ, nĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũrathũkĩria wĩra. Na nĩ koguo ingiuga atongoria acio maragia maũndũ ta macio matige kwaria maũndũ ta macio ma gũtũma kũgĩe na thĩna thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ sawa, ndeto tũkũmĩtigĩra hau. Rĩu tuma mĩũngano-inĩ ĩyo na gũtirĩ wanyu ngwĩciria nĩ kĩrũgamĩte wega, nĩ tũramenya mwena ũrĩa ũrĩ. Azimio no marageria gũthaitha Kalonzo agĩũke, na Kalonzo nĩ akĩrĩga kuga mũthenya ũngĩ o wiki ĩno atĩ he kadiri macainĩte hau kando ona arĩa angĩ matoĩ. Andũ aya erĩ me Azimio rĩ, Uhuru Muigai Kenyatta na Raila, niĩ ndona ta tarĩ andũ maigaga matigaga kĩrĩko, tondũ ta rĩu ũngĩrora Uhuru nĩaigĩte yakwa 10 ya Ruto 10, thaa ici araiga atĩa? Nĩ arakiuga ũndũ ũngĩ. Araiga baba tosha abotige tuke mwena wa Raila. Kalonzo nĩ aronania nginya ye mũyũ macainĩte nginya ĩgapublishwo nginya ngathĩti-inĩ ici tũthomaga o mũthenya, ĩkonanio nginya TV-inĩ, na nĩ mũkuona andũ acio nĩ maikarĩte thĩ na makerana niĩ ona ndagwa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩwe ngacoka ũtuĩke atĩa, ũtuĩke president. Nĩ wakĩona andũ aya nĩ andũ a mũgarũ, ti andũ makĩranagĩra na mageka atĩa, makahingia. He mũthuri ũrarĩ haha ĩ, ũrenda ũgĩtĩte tawe kũrĩa Nairobi Central Ward, arauga atĩ ta rĩu we mũthee waku kana we wĩrĩre kamwana gaku karĩa wahĩtũka wega kĩgeranio nĩ ngakũgũrĩra thimũ, acoke kagwe rĩ, kana ũkagũrĩra thimũ ĩyo. Ũkeraga atĩrĩrĩ, work hard, the promise is still there. Ta rĩu niĩ baba witũ he hĩndĩ anjĩrire thaa na akĩnjĩra watuĩra ng'ombe wega ĩcoke kũruta iria rĩngĩ nĩngakũgũrĩra thaa, na nĩ nderutanĩirie mũno na baba nĩ angũrĩire thaa ndĩ class 4, ndiriganagĩrwo nĩ thaa ĩyo yarĩ thaka mũno, na my siblings na mama makĩrora nĩ maramenya ũhoro ũcio. Na tondũ baba nĩendaga nĩ kũnyonia anyonagia nduĩke mwana wĩna kĩo, koguo rĩ baba angĩanyonire guoko rĩ arege kũhe kĩheo kĩu rĩ, ingĩrutanĩirie gũtuĩra ng'ombe itũ ndingĩathire na mbere. Koguo werĩra mũndũ kĩndũ rĩ, make sure nĩ wamũnengera kĩndũ kĩu nĩgetha ahote gwĩka atĩa, nawe wahingia mwena waku, nawe wahingia mwena waku. Koguo rĩ Kalonzo nĩekĩrire kĩo ũrĩa kwagĩrĩire, na Ruto taguo nĩmekĩrire kĩo. Ruto atigire, Ruto atigaga Uhuru toro agathiĩ gũcaria kura, nawe nĩ ũĩ ũguo. Ndikũria ngwenda ũrĩa ngwenda ngwenda ndigacokere ngũĩ. Atigaga Uhuru toro agathiĩ gwetha kura, akauga hĩ atĩ ekũ Gĩthumo athire thaa cigana, ũyũ ũngĩ arĩ o toro. Nake Kalonzo na Raila nĩ mandĩkanĩire na makerana atĩrĩrĩ, tũcarie kura nduĩke president, na niĩ ndaingĩra na nĩ ngagũtigĩra kuma 2022 gũthiĩ na mbere, na magĩkĩremwo. No maiguithanĩirie atĩa, ndingĩre kana njage kũingĩra nĩ ngagũtigĩra kĩ president, no rĩu reke matwarane, Reke matwarane, nĩo moaine. No ũhiki mũkũrũ ũngĩthira rĩ, mũthuri mũcoka igue ta mũkwenda gũcokanwo rĩ, no ambie kũmwĩra na nĩ kana harĩa naumĩte nja akaigua no ngũria. Rĩu rĩ nĩ hegũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Ta rĩu Kalonzo angĩtĩkĩra kũingĩra Azimio, tondũ ekũingĩra akĩonekaga arĩ o mũndũ mzembe, no ta rĩu angĩũka thĩinĩ wa kĩama kĩa Kenya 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 Kwanza Kwanza, na angĩkorwo mũndũ strong na vibrant, tondũ kũrĩa mũhiki ndangĩgĩtũra aikarĩte na mũndũ kũmwĩringĩrĩria, agĩkĩona njamba ĩngĩ ĩraruta wĩra wega rĩ, ĩtokũĩ gũgĩteng'era na magĩikarania wega. Hau naho. Ĩni. Na ta rĩu rĩ, Martha Karua nĩ ararĩ thĩinĩ wa Oka, na nĩronire Twitter aratwitire hwaĩ araiga kwendia Raila thĩinĩ wa Mount Kenya, na andũ aingĩ nĩ mareciragia rĩngĩ Martha Karua nĩ egũthiĩ thĩinĩ wa Azimio, no araiga kwendia Raila thĩinĩ wa Mount Kenya, it is a dream of a daytime. Ũguo nĩguo nyonire yandĩkĩtwo. Koguo nĩ ũrakĩona andũ acio kũrĩa marorete mokĩte mathiĩte ũguo maingĩrĩte thĩinĩ wa Kenya Kwanza. Nĩ tũgwetera tuone, no tondũ Kalonzo nĩ arega kuga atĩ ona kũngĩũka atĩa ndangĩrutithania wĩra na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Niĩ ndĩrona ta kũngĩtuĩka na nĩ kũrĩga gũtuĩka mũtongoria wa chama cha kazi Moses Kuria nĩtenda gũthiĩ mwena wa Oka. Nĩ ũrona andũ ata mangĩũkĩra mũthenya ũmwe mauge magũthiĩ nginya ballot na makorwo makĩrehe magĩtũma gũkorwo na runoff. Ũrĩa njũĩ he handũ twarĩ na Moses Kuria mathiko ma nyina wa baba yao kũrĩa Bibilioni. Bibilioni no aigire ũrĩa aigire wega ciugo ciake, aigire kĩama kĩa Jubilee kĩhana nduka iria ciarĩ cia Kamithi. Na ngũgĩ ũtakũgweta gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Indo ingĩ tũtekũgweta gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Koguo group ĩyo yothe ũrona ũguo nĩ maramenya ũrĩa marebanga na gwĩkinya ihinda nĩ mekũgĩa na decision njega, na tũrahoya magĩe na decision ĩngĩtũma bũrũri ũgĩe na thayũ na kũgĩe na thayũ hĩndĩ ciothe nginya tũgĩka thutha gĩthurano na thutha wa gĩthurano. Azimio wayo ũrona atĩa? Azimio reke maikare ũguo. Ndũkũmateithia na idea? Azimio reke maikare ũguo tondũ wahota kũmera njoke ngore ngikore ndĩ thĩna-inĩ, tondũ no angĩmenya niĩ ndĩ wa mwaho wa UDA. Ĩĩ, mwaho wa UDA. Ndĩ wa Kenya Kwanza from the day it started to the end of the general elections. Yeah. Rĩu rĩ, tũkĩrĩ hau ha Azimio rĩ, na nĩ wagũta media ĩrakorirwo ĩkĩario nĩ mũtongoria ũcio wa Moses Kuria ũndũ ũmwe na Martha Karua. Kũringana nawe nĩ mahena ũritũ ũcio mũnene kwendia Raila Odinga gĩcigo kĩa Mount Kenya? We kuma wĩ mũnini. Na nĩkĩ? We kuma wĩ mũnini rĩ, he ũndũ tweragwo nĩ aciari aitũ, kĩmũndũ gĩkĩ ti kĩega. Niĩ ta niĩ hakwa niĩ ma ngũrĩte ngĩrigagwo Raila nũ, na nĩ twerĩtwo nĩ akĩgarĩtie kũgarũra thirikari, na nĩguo na ũhoro ũcio nĩ ũgĩcokeraga nginya TV-inĩ ici no mũcokeraga o mũthenya. Na nginya tũgĩka gĩthurano gĩa 2017, mũtongoria witũ wa bũrũri twendete Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe wokire agĩtwĩra kĩmũndũ gĩkĩ no gũthumbũra kĩthumbũraga. Hĩndĩ ya thirikari ya Kibaki nĩ monire Raila atũmire Kibaki aremwo kũruta wĩra nĩ ũndũ wa kũmũthumbũra, no aririkana nginya akĩnegena nĩ ũndũ wa mũgeka na kĩoro. So mũndũ ũcio hĩndĩ ciothe ndaiganagĩra na nĩ mũndũ mwĩyendi atĩ we akoragwo nĩ niĩ, tondũ ta rĩu ũngĩkĩrora korwo nĩ ũhoro wa bũrũri akoragwo naguo rĩ, hĩndĩ ĩno mathire makĩgĩa handshake na Uhuru rĩ, nĩ athire andũ arĩa marutaga wĩra nao a Kalonzo na Wetangula na acio angĩ amatigire o hau. Koguo mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ, na kuma ũguo tweragwo twĩ tũnini no hinya kũgarũra ta rĩu, na nĩ ithuĩ generation ĩrĩa tũrathurana, ithuĩ twerirwo mũndũ ũyũ rĩ ti mwega akĩagĩrĩra kũ, na Uhuru nĩwe watwĩrire kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩgũrũki, na ndaranagĩũka gũgĩtwĩra kuma nĩ atwarirwo Mathare na akĩhona agĩtige kũgũrũka. Na constitution ĩraiga mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gũtuĩka president, he is supposed to be of sober and sound mind. Mũndũ ũyũ wakĩgũrũka twacoka twakĩmũtua president atĩa andũ a Mount Kenya? Mũrata wakwa etagwo Steve Iraki, korwo nĩ kũrĩa mahuria karĩti kaũndũ-inĩ kũrĩa Murang'a, rĩga kũnjũria rĩrĩa ndĩkona guest ndĩmũrie atĩrĩrĩ, atĩ Uhuru arega gũtwĩra rĩrĩa mũndũ ũyũ ahonire kĩongo nĩkĩ. The same question I'm asking. Niĩ ndirĩ ndona Raila atwarĩtwo Mathare, nĩkuo tũĩ Mathare hospital ĩno ĩ haha. Tũtirĩ tuona nĩ admitwo, na tũkĩona nĩ atuĩka nĩ aheo rũtha rwa kuma thibitarĩ. Rĩu ũgũrũki ũyũ wagĩthirĩire kũ? Rĩu rĩ, no na no Na ti ciugo ciakwa, nĩ ciugo cia mũtongoria wa bũrũri wa Kenya. Nĩwe waigire kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩgũrũki. No magĩcokagĩra, by the way, tũracokera tu, no nĩ magĩcokagĩra na no nĩ makĩrega kuga atĩ hĩndĩ ya ũteti rĩ, andũ nĩ mathũkanagĩria marĩtwa na gũtirĩ ũndũ ũtangiuga nĩguo wone kura. So tũtigũkiuga nĩ mũtwe wake nĩ mũthũku, no tũkuga no mĩario ya ũteti. Mĩario ya mĩario ya ũteti na No nĩwe watwĩrire. Na nĩ makĩaririe na nĩ magĩcokagĩra, by the way, so tũtigĩkũtwo tũtigĩtinda tũkuĩte ũhoro ũcio. Tũtigĩ kĩama kĩa Jubilee ngathĩti-inĩ ũmũthĩ kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Jeremiah Kioni tugĩte andũ arĩa matarathiĩ na raini ya kĩama kĩu rĩ, arĩa makoretwo makĩheo itĩ thĩinĩ wa mbunge cia counties ta majority leaders kana mũtongoria wa andũ wa rĩngĩ ũndũ ũmwe na chief whips thĩinĩ wa thirikari cia kũrĩa counties rĩ, onao nĩ magũkorwo magĩkwo ũrĩa Aden Duale, Kipchumba Murkomen, Susan Kihika makorirwo magĩkwo kũrĩa bunge ya gĩbũrũri, makorwo makĩherio itĩ icio, makorwo makĩna mawega marĩa mokaga na itĩ icio. Woni waku? Woni wakwa rĩ, ningĩoya Jeremiah Kioni atigane na andũ acio marĩkie wĩra, tondũ decision ya mũndũ kuma thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩ wendi waku, na constitution nĩ ĩkũhete we rũtha wenda gũthama kĩama ũmũthĩ. Tiguo no ũigire ingĩciria ũmũthĩ nyume UDA Kana thiĩ Chama cha Kazi, kana ngĩthiĩ Jubilee, nĩ right yakwa. Na ingĩkorwo ndĩ wĩra-inĩ rĩ, thaa ici nĩ gwĩtĩkĩrĩtio mũndũ athiĩ kĩama kĩrĩa kĩngĩ arona nĩkĩo kĩrakĩiguo nĩ Nĩ mũingĩ. Nĩ mũingĩ. Nĩ mũrathikĩrĩria ground. Rĩu koguo rĩ, niĩ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atigane na andũ acio marĩkie. Thikũ ici citigarĩte nini, na tondũ manjia ũguo no gũthiĩ no gũthingithia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, tondũ rĩrĩa mũndũ aragĩũka kũrĩkĩrĩria wĩra rĩ, ũgakĩmũruta obici yake. Ona kũragĩtuĩka andũ matitũire rĩrĩa mathire kambĩini-inĩ. Onake atagĩkoragwo obici, ũngĩenda kuona Jeremia Kioni no muone e campaign-inĩ. Koguo nĩ atigane na andũ acio me thĩinĩ wa mbunge cia county, marĩkĩrĩrie wega. Gũthama kĩama kĩa Jubilee gũthiĩ UDA rĩ, gũtirĩ na thĩna. Rĩu rĩ, kũratuĩka andũ aya rĩ, makoragwo mahetwo ngari, makĩrĩ na allowances, mena security ĩ makĩongererwo nĩ ũndũ wa gũkorwo metũtĩtwo. Wakiuria atĩrĩrĩ, wakiuma kwa mũthuri waku no ũrenda kũrĩaga indo ciake hatarĩ ũndũ mũnene ũthiĩte na mbere. Indo icio nĩ cia thirikari, ti cia Jubilee na ti cia UDA. No ndũĩ thirikari ĩthuragwo kũringa nĩ kĩama gĩthuragwo gĩgathondeka thirikari. Niĩ ingĩmera mareke marĩkie wĩra, na ningĩ andũ acio ona matigĩthiaga na ngari icio campaign. Ũngĩthiĩ na campaign, ũthiaga na ngari yaku personal, okorwo nĩ ũkĩrĩ. Koguo matigaga ngari icio thĩinĩ wa obi, ngari icio citigagwo cigĩthiĩ na mbere na mawĩra marĩa marutagwo. Tũrathiĩ ũhoro wa Kenya ĩno. True. Rĩu rĩ, ta rĩu tuge rĩrĩa Irũngũ Kang'ata ahetwo gĩtĩ ndukũ cigana ũna rĩ, ndukũ cigana ũna rĩ, ndakĩonaga arũmĩrĩirwo nĩ ngari nyingĩ mũno na mũrango, arĩa maguthaga magoka maguthĩte, maica magacenjia biũ. Nĩ macenjagia. Ho wĩna gĩturwa thĩinĩ wa thirikari rĩ, maica no magĩikaraga wega na ndũngĩ onawe ndũngĩthũra gũkorwo nĩwe mũnene wa maũndũ marĩa mothe mekĩkaga. Na ũgĩgĩthurwo gĩtĩ kĩu, nĩ ũrĩa ũragũthura nĩ akoragwo akĩonete mũndũ ũyũ no ahote, na hĩndĩ ĩyo waheo priority ĩyo na maũndũ macio rĩ, it is wise to use them. Nĩ wega kũmahũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire hĩndĩ ĩyo. Nĩ ũrona rĩrĩ, mbara ĩno nĩ yathingithirie ũtongoria rĩrĩa kũrĩa National Assembly makorirwo makĩingatwo. Nĩ ũrona ningĩ tũka gũkũ thĩinĩ wa council, ningĩ ta tũkũrehe thigithigi ĩyo ningĩ ya ũtongoria, ningĩ araia ĩkĩmene Jubilee ta ũrĩa ĩ kana arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA tondũ Rĩu ona warĩ ũguo rĩ, niĩ ona no ngarũre meciria makwa, ngwĩre nĩ wega mathiĩ kũu maingate andũ acio, nĩgetha tondũ rĩu wakĩingatwo mũciĩ rĩ, ĩndĩ ũgĩthiĩ gũcaria mũciĩ ũngĩ na andũ acio. O wiki nĩ macaririe tene. Nĩ macaririe tene. Koguo no kũingatwo officially magĩkwo thoni, no woni wao na wendi wao, tondũ ta rĩrĩa hĩndĩ ciothe mũtongoria rĩrĩa aracagũra kĩama, nĩ aroraga kĩama kĩrĩa kĩna ũtongoria ũrĩa ũngĩendekana thĩinĩ wa bũrũri. Na tarĩu niĩ nĩgetha ndũgame nyingĩre thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, nĩ kũrora atongoria arĩa ũrĩa mokĩte mebangĩte, ũkarora ũkona ĩ hihi andũ aya mena bata wa bũrũri witũ wa Kenya kana nĩ ũbinafsi wao, na ũgakĩona kĩama kĩrĩa ũthiĩte kana nĩkĩo kũiganĩra. Koguo nĩkĩo andũ aingĩ ona magĩthiĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Kenya kĩa UDA. Gĩtũma njũrie atĩrĩrĩ, he mbara na andũ arĩa manyitaga mbaru atongoria arĩa makorirwo makĩingatwo iturwa-inĩ icio mahetwo rĩ, nĩ marakarire. Nĩ ũrona ningĩ mbara ĩno twamĩruta kũrĩa igũrũ twamĩrehe rĩu kũrĩa macinani. Ĩĩ nĩguo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakĩhutia mũtongoria wa Kikuyu ward rĩ, na mũingĩ wa Kikuyu ward wone nĩ ndagĩtunywo ngari ĩrĩa ndahetwo nĩ county rĩ, mekwaga gũturwo nĩkĩ? Andũ acio no mekũgĩa na matũkũya na mathame thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩa Jubilee na magĩthiĩ kũrĩa mũtongoria wao areka atĩa arathiĩ. Na ndũgathake na mũtongoria. Ta rĩu niĩ rĩrĩa ndathurĩtwo na kura 1375, na ũrĩa wanjirĩte arĩ na kura ngiri, ũrĩa warĩ namba 1, andũ aya 1335, most of them, they are still with me, na nĩ ndĩmeraga, ndĩmaheaga mwerekera, ngamera tũthiĩte ũũ, tũrathura ũũ, tũikarĩte ũũ, nao makanjĩra. So I have a say with that portion of people. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ waingata mũndũ ũmwe thĩinĩ wa mũtongoria ũmwe thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, kũmũingata, you are telling even his followers or her followers, umai mũthiĩ mũtongoria. Tukĩrĩ hau rĩ, nĩ ũrenda gwĩbatiĩ na kĩrĩa bado twacoka harĩa hakwa nĩcoka haingine atĩ nĩ habatiĩ okorwo niĩ rĩu mũrũgamo wakwa nĩ wacenjia kũringana na ũrĩa ndĩrawĩtĩkĩtie rĩ, no wega ngĩtĩkĩre ũrĩa wĩ thutha wakwa ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩtĩkania ũguo aikare harĩa ndĩrĩkarĩire. Nĩ gũbatiĩ gũkorwo ti tũragia rĩu rĩrĩ ũrĩa gũbatiĩ na ũrĩa kũrĩ. Nĩ kwagĩrĩirwo ũguo atĩ mũndũ aheo ũrĩa arenda gũikara aikare, tondũ hĩndĩ ĩyo watũma mũndũ arũgame na kĩama kĩa Jubilee, nĩ wega gũkorwo na waraganu, tondũ mũndũ ũcio following yake Ũguo ũraiga political hygiene, following yake. Ta rĩu niĩ ingĩigua mathuguma tũkuoya na nyone UDA rĩ na ndwarithia ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa nomination rĩ, no njigue ũru na nyone andũ aya ona matiakĩagĩrĩirwo gũtuĩka atongoria a bũrũri ũyũ, na nyingĩre thĩinĩ wa kĩama kĩa Azimio na ngĩanjia gwĩkahũra kambĩni cia kĩ Cia Azimio. Ngorwo against mũndũ ũcio waiyĩirwo kura ciakwa, tondũ gũtiatabanirio kĩthurano kĩa nomination ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩ wega o hau ũkĩaragia, nĩ wega nomination cikorwo na waraganu biũ, tondũ nĩ gũkagĩa na political shake up nyingĩ, tondũ andũ aya nĩ magathama, tondũ ta rĩu ũngĩgĩka ũru thĩinĩ wa Azimio rĩ, nĩ kĩ kĩngĩgiria ũke thĩinĩ wa UDA the same same day watunywo certificate yaku ya nomination? Koguo nĩ wega nomination citabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa ciama ciothe, atĩ candidate ũrĩa ũkahota nĩwe wagĩrĩire wathurwo nĩ mũingĩ. Ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata biũ. Ĩĩ. Wagweta ũguo wandirikania Jaguar akĩrĩra harĩa Pangani. Ĩkoragwo ĩ painful, tondũ nĩ wamenya ma biũ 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 kura ciaku nĩ cigũtarĩtwo, na nĩkĩo mũndũ akoragwo na agent. Agent every stream agũtaragĩra kura ciaku, agagũtũmĩra, ũgekĩra toto na ya competitor waku. Koguo ona kura cigĩtarwo nĩ ũkoragwo ũkĩmenya niĩ nĩ njindĩte kana ndicindĩte. Koguo mũndũ nĩ anakĩiywo nĩ amenyaga ndaiywo na nĩ niĩ ngũhotete. Karũngũ augaga atĩrĩ, atainũkire gũthiĩ kwĩyoga agĩcoka na nĩ watongoretie. Niĩ ndarĩ agent ũmwe wa Karũngũ wa Thang'wa na ndarũgamĩrĩire kura ciothe cia Kikuyu constituency, na niĩ Karũngũ wa Thang'wa nĩ watongoretie thĩinĩ wa constituency itũ, no gũgĩcoka cigĩtwarwo Kisti, tukĩrigwo gwathiĩ atĩa. Na nĩ ũririkanaga gĩthurano kĩu gĩathuranĩrwo kwĩ mũthenya wa Tuesday, no kura cia Senate citiatangathirwo, na kwagĩ gũtangathwo kura cia MCA, MP, women rep, senator, governor, president. Gwatangathirwo MCA, MP, women rep, Governor. Senator ĩkĩrũgĩrĩrwo, gĩgĩtangathwo kĩa governor. Cia Karũngũ wa Thang'wa ciatangathagwo the next week on a Tuesday. Why? Something was being dodged. Karũngũ nĩwe warĩ senator wa Kiambu, ona naigaga akĩaria aigaga ndakomire ndĩ senator, ngĩkĩra itarĩ senator. Koguo it is painful na mũndũ nĩ aiguaga Ũteti nĩũngenagia. Ruo rũrĩa twaiguire mũthenya ũcio twainũkire, niĩ ta nĩ ndaitire maithori ũguo nĩ ũndũ wa Karũngũ wa Thang'wa. Koguo nomination nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cina waraganu biũ biũ biũ, atĩ mũndũ akamenya ma nĩ ndĩrahotirwo, no ndĩrahotirwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩrenda tũtige ndagĩka 5 ĩ. Ũteti wa Karũngũ nĩ wangenirie, auga nĩko kau. Nĩko kau. Rĩu rĩ, hanini tũkutie ũteti wa Kiambu na kũratuĩkire he mũndũ ũranjĩrire atĩ atongoria a kana andũ a Kiambu rĩ, matimĩkaga choice njega magĩthurana, me kahũthĩra kau ga gũthura harĩa hatagĩrĩire. Rita rĩrĩ nĩona andũ a Kiambu nĩ mebangĩte wega? Andũ a Kiambu rĩ, nĩ macokanĩire ndundu na makona ũrĩa mekire, tondũ ngĩringithania ũtongoria wa hĩndĩ ya Kabogo na gũgĩũka arĩa maigaga ũhoro wa Kiambu na Kiambu Metaga Kiambu kĩ? Kiambu mpya, nĩ kwarĩ na thĩna, tondũ transition ĩyo yoka macokire makĩthiĩ kwaga kũiguithania ũrĩa maranĩire mekũgayana mamlaka ma Kiambu, na gũkĩgĩa na impeachment ya governor na mareplaceire Kabogo. Nĩ kweheria meheragia Kabogo, ti kwenda mendete Waititu mũno, nĩ kweheria meheragia kĩ. No rita rĩrĩ na ũkĩrora andũ a MCA arĩa macagũrirwo, ta rĩu MCA wa gwitũ ũrĩa wacagũrirwo erirwo athiĩ eteithie, arutirwo kuma mkokoteni, nĩ akĩrwo athiĩ eteithie. So mũingĩ nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩ magĩthura mũtongoria, mũrathura mũtongoria ũhana atĩa. Okorwo nĩ ta thĩinĩ wa Kikuyu ward tũrũgamĩte na acio angĩ tũrũgamĩte, makarora kuma kĩũga meciria mũndũ ũcio functionaga atĩa, mũndũ ũcio aikaraga atĩa, nĩ mũrizonaga hamwe na wathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa bunge gũtwĩkĩra atĩa, marore mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire. Na nĩ thĩinĩ wa Kiambu county yothe, ona ihinda rĩrĩ niĩ nĩ ingĩhoya tuthure gavana tũramenya thĩ Kiambu county nĩ gũthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ũrenda gĩtĩ kĩa gavana na tigiti wa UDA? Ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩtĩ wa UDA nĩ baba yao na Jago, nĩo magathiĩ nomination, na no tũrakĩhũpwo na rĩngĩ, tondũ kwĩna angĩ maraiga no megũka thĩinĩ wa UDA mekuo maingĩ. Okay. Tũkũ kana tũkwĩtĩkia ita rĩrĩ Kiambu nĩ magũthondeka mahĩtia marĩa makoragwo magĩka? Ithuĩ twĩ ta atongoria kuma macinani nĩ tũkũguide aikia a kura ũrĩa magĩrĩirwo. Na kũrĩa gĩtuĩkire inyuĩ nĩ inyuĩ mũrathikĩrĩria aikia kura handũ mamoni gacĩra kũrĩa mabatiĩ gũthiĩ? Onao nĩ matũthikagĩrĩria. Na rĩrĩa tũrathiĩ tũgaikara thĩ tũrĩ atongoria tũgacira, nĩ tũmatwaragĩra ndũmĩrĩri ya ũrĩa twacira na ũrĩa tũrenda bũrũri witũ wĩikare. Koguo ona ithuĩ we are educating them on how to elect good leadership in Kiambu County. Ithurano ici icio mũthenya wa Jumatatũ nĩ gũkorwo ikĩambĩrĩria. Ũkwĩra atĩa aikia ti aikia kura, ndimenya ithurano na aikia kura igeranio nĩkĩ? Thaa ici nĩ ingĩra arutwo nĩ ndĩmawicĩre success cukuru ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa Kikuyu constituency, Kiambu County na bũrũri witũ wothe wa Kenya. Mũndũ wothe ũrandĩtorera na kamaini cigĩtagwo Vivian Wanjikũ, I'm wishing her the best of success. Athomagĩra kũ? Athomagĩra Maĩ Mahiũ. So Ngai amatongorie magĩe na kĩgerio kĩna njĩra njega na matikaiye, mũndũ onake akahotana ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you mũno na ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na tũkorwo tũkĩarĩria a Kenya na mũno makĩria aikari a Kiambu, na ũgakĩngenia tondũ wĩ mũtongoria ugaga maũndũ ũrĩa mabatiĩ, ti maũndũ marĩa tuga andũ marenda kũigua. Nĩndakena mũno. Thank you. Thank you mũno. Ona ndakena nĩ kũhe kahinda na njĩra andũ a Kikuyu ndĩkuo ndigũagwĩte na ndĩrahopu nĩ magathura. Ngai amũrathime mũno Gĩkũyũ TV. Thank you. Mwĩrori, no tũgũkorwo tũgĩtirĩra kiuma na Jimo kana James Mwaura na akĩenda gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa mwena wa Kikuyu Ward. Gĩoka andũ a Kikuyu nĩ mwathikĩrĩria na andũ a Kiambu nĩ mwaigua, nĩ mwakorwo mũkĩrwo ndeto njega mũno makĩria twoka nĩ gũthurana, to gũthurana tu, rekei twĩcirie na tũthũrime andũ acio wega nĩguo tũtigĩrĩre atongoria rĩrĩa twathura nĩ atongoria akinyanĩru, atongoria moka gũtũteithia na ti atongoria magũka gwĩbora mbeca cia mũingĩ. Niĩ njĩtagwo Mwangi wa Mũnũku, no Jemo kwĩra hanini tũcokanie na Kamau wa Mwangi, tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya Gĩkũyũ rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkũyũ TV.